weke atia uthie to ni uramuregire to ni ndiramuregire kaingiri gwatiriri riu na guku ri ni turahitanirie na ng'ania wira ri ni wathira gwika atia niende nichukue hiyo simu nijue ni nini endelea ndikenagio ni uria njiguaga ndagithire na ngioya thimu ndiakire na password. Oh my god, messages ile ndakorire hau ti cia muiritu umwe ti eri ti atatu, like 7 of them. Aikija kinya handu agituika physical muthenya umwe ndarikana twaranagia nake maundu maya magutharia okire twikorofa na kwari kindu thaa 5 cia utuku akio indo ciakwa ciothe mabuku ciakwa na suitcase agiciteja no ni njukagira before ni njukagira utuku magarira ngoria ngai atiri nja kugia mwana niki twina uyu na ndiragia nda nduri wagia nda ndi ndagia nda na relationship iri ingi bado no wagire iri ohikite iri ingi kire ni ndagite mwana ndire thibitari ndikuiguaga wega ndirakoretwo itakuigua wega na guku ciega cia thiri okay wirirwo atia ndina gonoria Ngai ndaigire gukua nyumba iria yari yanyu indo iria mwahetwo cia uhiki wanyu gitanda kiria mwahetwo kio uhiki wanyu niho aramukomeria arume riko riria ndagiririo ndigakue nirio ararugira nirio arahuthira ona muiritu uyu ndakiuragia kai airitu mahanire ati ona ndukiuragia wandehe okuria murani na mutumia waku kiroko tene turu kurikara kwa like 4 hours away kiambiriria thabari ngithie bedroom. Oh my goodness, ndakorire eja ukiria muhiki ejaga uria ciarirwo jaga noi uria ciarirwo ndaigire gukua turia mwathani sasa izi ni nini. Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni thini wa tabarira ya Why Are You Single. Na mwiroreri first things first ni subscribe thini wa metha ya Kagoni. We are almost 300,000 yay. Na mwiroreri gwiraga support iria nene ungituhe ni go subscribe nigetha tuhote guthie na kugia na that community metha ya Kagoni community. Please subscribe. It doesn't cost you a thing. No kuhinya hau handikitwo subscribe nigetha tuteithie guthie na mbere na gukuria community itu. Karibu sana oringi njitagwo Monica Kagoni. Turoria kiuria kiria turagia kirito muno kia Why Are You Single. Na mutumia uria ndinake muthenya wa umuthi aranjira atiriri she's 41 years anahika kihiko gigithira after about 1 year na ndari anacoka kana relationship ile igianageria ri citire ciana tuika successful. She's 41 years. She misses to find love but bado riu ri haha nigetha tuhe rugano rwake na ngwihoka ni uguthoma kumana na rugano ru but ni tugu conceal identity yake tondu kaingi ni ngwiraga riria mundu oka metha-ini ya Kagoni na ni arenda kuheana rugano rwake, what matters is what you will hear. If she's not comfortable tuonania identity yake, we respect her decision, so ni tugu conceal identity yake tondu also ni turarora safety yake ni undu wa maundu maria egukorwo akiaririria. Na koguo ri tukumubatithio muthi ritwa tumuhe ritwa ria Jerry tigwetagwo no ni ithui metha ya Kagoni twamubatithia Jerry no tigwo etagwo. No mbere ya mutumia uyu atwariirie mwiroreri ni ndirakwira kaingi na kaingi iguru rigie yo journey ya kwigwatira handu ha guikara na ni ukoretwo kinjuria Monica project ici cia AMG ni legit na ni ngwiraga ndi kuigirira ritwa riakwa metha-ini ngikwira AMG is a legit company, Gemenyaga is not a legit company. So you have my 100% guarantee ati waigithia na AMG nduri ciringio nemwe yaku ikura. That's the first point ndiredo noti. Number 2, kuria mwena wa Juja nitukoretwo na phases citiganite. We are now in phase 9, Juja Prime phase 9. Na ni uyu ria no nginya ukorwo ni wonete ria brought ici tukoretwo tugicieka value addition wekira ruthingo rwa mahiga, kwina mai, kuri na thitima, well done access roads, kwina nginyagia street lighting powered by solar. Fareo ya kuma rami ni kuingira haria project ici cire ni rekirwo rami.
all those things nĩ kũndũ already andũ mambĩtie gwaka, so it is ready to build na nĩ ready gũikara kũu ũguo mwĩroreri. Right now, we are talking of 3.5 million cash, 3.7 million installments, na nĩoĩ harĩa twambĩrĩirie ũngĩrora video citũ cia tene. So what does that tell you? Nĩ handũ harakũra na nditi nene mũno. Ona korwo wagũra na ndũthi gũcetu kũu, no wĩigithie for speculation, tondũ nĩ ũrona ũrĩa harakũra na nditi nene mũno. So I want you to be part of Juja Prime Phase 9, na ũgũtuĩka ũguo atĩa? Ũgũtuĩka ũguo na njĩra ya kũhũra namba ĩyo tũkwandĩkĩire hau screen-inĩ ya EMG Realtors, uge nĩ ũkwenda kwĩgwatĩra a piece of Juja Prime 9, ngwĩraga akorwo ndũrĩ na mbeca ciothe, don't worry, AMG nĩ megũgũbangĩra payment plan yagĩrĩire ũrĩa ũkũrĩha broti yaku na ihinda rĩrĩa mũkũiguithanĩria, and finally you own your home. So call AMG right now wambĩrĩrie rũgendo rwaku rwa kwĩgwatĩra mũciĩ waku wa gũikara. Na mwĩroreri tũrĩ o hau rĩ, nĩ ndĩrakũririkania mũno ũhoro wĩgiĩ Masai Mara. Ati right now the thrill is in the Masai Mara. Thĩ othe, agendi othe maroka Masai Mara. Nĩkĩ nĩ tondũ kwĩna migration ya wild beast cigĩtuĩkania kuma Serengeti to Masai Mara. Is a thrill, is the 7th wonder of the world. Nĩkĩo agendi othe kuma thĩ no nginyagia magerere Masai Mara meyonere that thrill. We ũrenda gũtigĩrĩrwo nĩkĩ, ũrenda kũhĩtũkwo nĩkĩ, ko ũtangĩtwara ciana ciaku ikeyonere, mwendwa waku mũtware, mũciari waku mũtware, kana mũrĩ chama muamue. This time round tũgũthiĩ Masai Mara and we are giving you good deals. Wena kuma ngiri 30, from 30,000 and above per person sharing, nĩ mũgũcera kũrĩa Masai Mara, na mũtugwo na motungata matiganĩte torĩa tũrakuonia poster-inĩ ĩyo, na oroho mwĩroreri ũkĩgĩre na mweke wa ku experience the migration of the wild beast. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kũhũrĩra Bountiful Safaris, namba nĩ tũkwandĩkĩire hau screen-inĩ, nĩgetha ũmatarĩrie ũkenda gũikara thikũ cigana, mũroka mũrĩ aigana, all that, nĩgetha ũheo a tailor-made package just for you depending on your needs, sorry. But torĩa ndakwĩra wĩna 30,000 and above, from 30,000 and above, kũringana na mũkawa nginya ũrĩa ũgũikara, nĩ ũgũcera Masai Mara comfortably. So call Bountiful right now, na wahũra rĩ wĩtie discount sorry, wĩtie discount ya metha ya kagoni. And now mwĩroreri ũkũnjĩtĩkĩria nyite mũgeni wakwa wĩtagwo Jerry. Tũmũbatithirie twamwĩta Jerry, nĩ ngwĩrire from the word go tirio rĩtwa rĩake, no tũmũbatithirie twamwĩta Jerry. Karibu sana Jerry. Thank you muno nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni. Nĩ ndĩroragĩra video cianyu YouTube, no ndirĩ ndeciria atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgakinya ndĩone haha. Koguo it's a privilege and a blessing to be here ũmũthĩ. Karibu sana. Thank you. Nĩ ndĩronire ũrĩa ũranyandĩkĩire na maũndũ marĩa mothe ũranjĩrire, na timo twagĩũka gũkĩarĩrĩria haha, ũkĩte gũcokia kĩũria kĩa why are you single? For how long have you been single? For hakuhĩ mĩaka 3 rĩu, irorete 3, gakinya mĩaka 3 March next year. Yes. Koguo ndũmire kwa mũthuri tene? Ndaumire tene, no nĩ ngoretwo in different relationships. Okay. Haya, reke twambĩrĩrie. Wahikĩte wĩ kairĩtu kanini kana wahikĩte wĩiga? Ũkĩhika nĩwe kĩhiko nĩ ndũ? Nĩ ndoĩ, na nĩ okay, hĩndĩ ĩyo ĩgĩkinya rĩ yakwa nĩgetha hike rĩ, ndaiguaga nĩ nginyĩtie mĩaka ya kũhika, na ndarĩ na wendo wa kũhika, tondũ ndambirie kwĩrirĩria kũhika ndĩ mũnini, nĩguo ndaugaga atĩrĩrĩ, by the time ndakinya mĩaka 23 ngakorwo hikĩte, ngagĩa gwakwa, na hihi ngambia kũgĩa ciana. 23? At 23. Nduonaga nĩ wataraga ũkona tũgakorwo ũrĩkĩtie gũthoma? Ona gĩthomo gĩtiarĩ mũbango-inĩ? Ona ndieciragia macio mothe, ta ũrĩa nderiragĩria kũhika ngĩe gwakwa. Nĩ nyendete mũno kũgĩa mũciĩ. So at 23 nĩ ũrĩa wahikire? Asa, ona 23 ona ndiarĩ boyfriend hĩndĩ, ona ndiũĩ arũme nĩ kuuga atĩa. Wahika na mĩaka igana? 30 kĩndũ. Koguo maica ũrĩa twamabangĩra tiguo mathiaga? Ngwĩciria tũkoragwo na mĩbango itũ, nake Ngai akoragwo na yake. So kande ĩno mwacemania nayo kũ?
riu kande no okireke nduti njuge atiriri nigetha andu ma understand kiria uria maica makwa makoretwo mahana kuma haria ndi munini koguo nie kuria njiarirwo ri tuciaritwo turi ciana ithatu na tukoragwo turi aciari eri baba na maitu tukirerwo ri andu ni mamikaga joke tukiuga he oye ureretwo ni African parent kweri tondu African parents ni moikaine uria mahuraga ciana kuhura ciana ithu ni twahuragwo muno ni baba ni atuhuraga bara yani unajua ingiuga atia tondu kinya growing up ri ciana ingi ni ciamenyaga uria twahuragwo ni baba witu koguo na tungiathire guthaka na ciana ingi tondu ni twagiragio tutika interact na ciana ingi tutigathie guthaka na ciana ingi twakoragwo tuhingiirwo nyumba koguo na tungionire chance tuthi guthaka ri ciana cia tuthituraga cigatwira atiriri nduyo budako tuiguo tukamenya baba ni muku tugatengera tukaingira nyumba tukehingira nona riu ni twakoragwo tuya tutiagirwo ni gutukana na andu ringi kana twaga chance ya guthikiria ito tuikaraga second floor twaga chance ya guthi guthaka na ciana riu twaikaraga hau balcony ni turorage ciana ingi cigithaka matukerireria guthaka no ru tugugika atia ni twagikuririe uguo but otoria kwi marriages cikoragwo na ups and downs koguo mami na baba matiguanaga uguo ni hakinyire handu tugikati tugitwarwo gicagi tukiambia ri guikaraga gicagi tuikaraga gicagi na mami tugiteseka ni ndabirie guthie cibarua ndi kindu class 7 niguo ndabirie guthie cibarua ugathie ukarimira mundu mbembe mboco ogakua thumu ringi ni kurite ukanyururukirwo ni gicoro na kina gutua kahua muno ukariho ringi ciringi 30 uguo riu hagikinya handu kinya kwa afford pad kwari hinya ndathiaga baba nyu ndam support riu kugia na magianaga riu twahanaga ni okaga ringi mwico wa mweri but riu gukwira atia ndina wari okuo amwanyu ni ari njira ni ari kwira uria gwathiaga hindi iyo riu kiria ugikinya handu kinya ataku afford pad kwari hinya koguo kira ndekire ni guthi ugatarura guo ukamitarura into pieces igatuika ni pad ya sasa unarudi ukamihura yo mokamihudhira nona tondu ri no ndungi uwi haya riu tugikura tugithie high school uguo mami akagiekaga ona ithuoro uguo hanini of course papa ndikiuga ati ndachipaga in his own ways but mom tondu niwe twari nake mkaingiri ni tuonaga uria ara struggle na ithui haya tugithoma tukirikia high school no riu bado okite gutucerera ri tuhanaga ciana ndwaru tondu bado tunakumbuka uria tuhuraga muthenya umwe niguririkana twarimaga gwitu ngurumo ngigwa ndahuta ngiambata mucii kiria riko riria amenyire ni ndambatae aukire akinyuma thutha kingora riko akindengeria tondu riu endaga kunyita hure turi akimenyerete gutuhura andu ni tunenehire nona ngithi ngitengera ngigwa ngindategirwo ni muriko ngigwa ndagwa ri munyakari ndakorire gitagwa te githuki munyakari akigwirire no thiu ndathire ngikituruma na haha ngi lose consciousness ngirigwo nderigwo mami ni wokire akinjoya ajoya akindwara nyumba nikarire ciumia cigana ona ni twahingite cukuru ingikahona tondu kuguru ni kwari kuibu riu basi tugithi na mbere oro uguo ata tukio wakuba bado no atuhuraga after twarikia riu high school ri ndakinyire handu nyundu wa peer pressure nyurona andu aria murathamaga nao marathire Nairobi nona we bado wi gicagi kiambia kwiriragiria guthi Nairobi kirigwo rungwika atia koguo muthenya mwe baba agikwa tugokaga mwico wa mweri ngiritiriria hariwe kimura by the way ndigwa ngimisi guka gwikaraga nawe Nairobi no bado ni kujifanya gwitwa ndiretwa tondu ni njui tutire relationship njega nake and ndamenya hatiukaga wega ndendaga but ngeji force pio hariwe agigitikira tugiyuka nake Nairobi twoka muthenya umwe ndiguaga wega ngigwa ngirio ni mutwe ngikatia ngithi kwa neighbor kwari opposite kuria twaikaraga ngikora gwikaragwo ni kwari mutumia na ari na anake na iritu ciana ciake ngikora igitumatire kuno ni kwari mwanake ngimuria atiriri kanena
dawa mena painkillers tondũ nĩ mũtwe wandĩaga. Akĩnjĩra aca. Anjĩra aca ngĩmwĩra atĩrĩrĩ sasa chika 10 bob wendo nilete painkillers if you don't mind shopping center. Agĩthiĩ. Ngĩcoka akĩgwitũ nyũmba nĩigua nĩ neighbor. Baba rĩrĩ oka-rĩ akĩona mwanake acomoka na nĩ ndawa andehagĩra rĩu andehere. Akĩona acomoka kwanyu. Akĩmwona acomoka. Amwona acomoka aingĩra nyũmba ũndũ wa mbere anyambirie na makobi. Nĩkĩ mwanake ũcio agũkĩte gwĩka gũkũ? Ndarenda kinya ndĩmũ explainire. Akĩhinga mĩrango tondũ kwarĩ na back door na mũrango wa mbere. Akĩhũra akĩoya kahiũ Agũthece. Akĩnjĩra rĩu akũnjũraga rĩu. Baba wanyu. Baba witũ. Akĩambia kũhũra gũkũ tondũ ndĩ mwerũ nikaanza kuturn green. Akarudi akaenda agĩthiĩ agĩakia riko rĩa thitima rĩgĩtuĩka red. Niĩ mandĩraigua no ngwire rĩu tondũ ngũrĩra kuna nĩ ahingire kinya mĩrango. Akĩhũra ma. Agĩcoka agĩtiga riko ũguo rĩarĩ agĩthiĩ agĩkoma. Ngĩrĩra ngĩũria Ngai Mwathani thĩna ũyũ kaba ngĩikarire gĩcagi. Ngeterera thikũ cigĩthianga. Rĩu gasi nĩ mũno riko nĩ horia rĩu ndagĩthire toro ngĩhoria riko. Ndahoria ngĩrĩra mautuko ũcio ngĩrĩra rĩu gwĩka atĩa na ndiarĩ thimũ hĩndĩ kwarĩ tene ndiarĩ thimũ ciarĩ kuo no nĩ andũ atarĩ marĩ. Ndingĩahũrĩire mami thimũ kana njarie na mũndũ ndĩmwĩre atĩa kana atĩa. Ngeterera thikũ cigĩthianga ngĩtua mwega kũrĩ we. Hwainĩ ũmwe agĩũka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ by the way rĩ ndĩreciria gũthiĩ gũcerera tata. Akĩnjũria mĩaka ĩrĩa mwathire gĩcagi no rikane gũthiĩ kuo ngĩmwĩra ũngĩnginyia handũ fulani no thiĩ. So tukibanga kiroko kĩmwe agĩthiĩ akĩnginyia harĩa ndaugaga anjige. Makĩaria na aunti yakwa. Nake akĩmwĩra harĩa kũnjoya ngĩthiĩ. Mandathi gwa tata ngĩigua ta ndahona ma. Tondũ rĩu ndaririkana gwitũ ũrĩa gũkorwo kũhana. Haya tũgĩikara. After some time rĩu mami nĩacokire agĩũka Nairobi. Oka ngĩcoka mũciĩ. Tũkĩambia rĩu ningĩ gũikaraga as a family. Tondũ kinya brother ciakwa nĩ ciagĩũkire tũkĩambia gũikara nacio. No rĩu rĩ nĩ zile za tutimenyaga ni ndimenyaga I don't know why atũtritaga ũguo atũtritaga. Rĩngĩ nĩ agũka kondembu kĩona TV. Ahorie TV na mitware bedroom amĩhingĩre kũmũikare kiume kĩgima mũtarĩ mona TV na ndaramwĩra kĩkana kĩ. Anyway nĩ twagĩkũrire ũguo na mathĩna. Wagĩkinya handũ nĩ ndona wĩra rĩ ngiuma mũciĩ ngĩthiĩ kwĩikaria. No kinya hĩndĩ ĩyo ngĩikara gwitũ ndietĩkĩrĩtio kinya gwĩkĩra mĩbuto ndietĩkĩrĩtio kinya kũgeithio nĩ mũndũrũme angĩngeithia nĩguo mwĩra ngũgeithagĩrio kĩ. Ngĩgĩthama rĩu ngĩambia gũikara maica makwa. Rĩu ndambia kwĩreke like sasa nimeanza kuwa interested na men ona. Ngĩambia kũ-date. Nĩguo rĩu ndamitire the first guy ũrĩa ndadatire na tukĩendana we na niĩ ngĩtĩkia nĩ mwanake mwega. Haya so ikinya time ndenda nĩgetha airĩtu mũndũ ndagakoragwo like ũngĩkanona red flag tondũ nĩ tuonaga red flag no mũndũ nĩ aciumaga tondũ nĩ wendete mũndũ ũgeka ũgacium niwe maybe you are being biased. Rĩu wĩ in your 30s rĩu ũrambia kũ-date. Hĩndĩ kwarĩrĩ ndarĩ na mĩaka igana hĩndĩ ĩyo. Ndakinyĩtie mĩaka 30 we hau ũguo. Aya so kuma wĩ kairĩtu let's say kairĩtu ga kuma mĩaka 20 nginya 30 ndũrĩ wa date. Asa not really. My first mwanake wa mbere yani ũrĩa sasa friendship yenye unapatanga na kijana yani ile mtari intimate or anything re. Mimi ndambĩrĩirie rĩu kũ-date ndĩ mĩaka 25. Ndina miaka 25. Rĩu kũhika nĩkuo ndambĩrĩirie rĩu kũhika hiyo time nilikuwa na get married I was in my 30s. Yes. Rĩu kijana ngĩka atĩ tukiendana. Ũgĩkinya ni handũ macamanĩria kũ kanitha kana hoteli kana kũ? Tulikutana kwa wedding mahali. So twambia ku interact nake rĩ. Kiria mwanake maikaraga na nyina. So nilikuanga naenda kwao natembea na sometimes anakuja kwangu. Ndarĩ wĩra kinya hĩndĩ ĩyo. Thutha ũcio rĩu agĩthiĩ akĩona wĩra. Akapata job. Sasa akaanza kuishi peke yake. No ndiramwona tũrĩ onake. Na hĩndĩ ĩyo thiĩte gwake alikuwa anaangusha kĩrĩa godoro arĩ na godoro peke yake. Agĩthiĩ agĩkinya handũ kinya rĩa afford kinya kĩrĩa 1 bedroom. Agĩthiĩ ũguo akĩgũra ngari. Agĩkinya handũ mũthenya ũmwe ndĩ gwakwa ngĩmũhũrĩra thimũ.
ndamuhurira thimu ngĩigua thimu yarira gwake ĩngĩ ngĩmũria ng'ania thimu yarira nĩ yaũ akĩnjĩra nĩ thimu ya wĩra njĩkire atĩa njũkire nayo ngĩmwĩra aca thimu ya wĩra-inĩ atĩa kaĩ wĩtĩkĩrĩtio gũkua thimu ya wĩra-inĩ akĩona anga nĩ ndĩramũkinyĩra mũno akĩambia kũnuma akĩnjĩta ciugo nditũ ina itangiuga kĩũria atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩgetha arakare anume ũũ rĩ korwo ndauma na ũru angenitukana ngĩtigana nake for some time ngĩtiga kũmwarĩria reach out owe tũgĩka atĩa tũgĩcoka no tondũ nĩũkĩmwendete tũgĩkinya point ũguo thiaga gwake rĩ konaga tũmaũndũ tũtarangenia rĩngĩ tũkĩona news rĩ he one of the news anchors mũthaka mũno na nĩ ndĩmwendete kinya ũmũthĩ ũyũ mũirĩtu ũcio akabagia kũnjĩra atĩrĩ ai mwenye anakulanga zile vitu anasikianga aje imagine nĩguo aranjĩra ngĩmũria atĩ kĩriguo ũhareciria niĩ ndĩ mũrata wake wa mwanake kana nĩ atĩa ati mwenye anakulanga zile vitu anasikianga aje agĩcokera gĩkira ya mwĩrithio ũndũ ngĩkira tu kĩambia kũrelate njuga atĩrĩ ũguo atarĩ na gĩtĩo akĩnjarĩria rĩ ona harĩa thutha ũrĩa ndeciririe no kwa marĩ na mũndũ nyũmba nĩkĩ tokorwo nĩguo kĩatindanĩrie tũgĩikara we bado no tũradĩti kĩambia kũnjĩra njĩke atĩa ndĩmũciarĩre sasa unataka kumprove unampenda tukĩgeria kũgĩa ciana nĩndĩragĩa nda gũtirĩ kĩndũ niĩ kuma rĩrĩa ndacerio niĩ ndihũthagĩra contraceptives cia mũndũ ndirĩ ndahũthĩra radio ciumaga atĩa kana cihanaga atĩa mũthenya ũmwe agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ hwaĩ-inĩ rĩu tũtiragĩceranĩra ĩkatĩrĩrĩ enda by that time nilikuanga nimesha move hiyo area ya kwao tukiambia like vile na kwa chali yako una move kwa mnaanza kuishi akijira atĩrĩrĩ ikaterere tondu raciara ri yonjaririe muiritu ngome nake ajiarire mani gwajirire eno nitafutie muiritu aciare ciana we underere kaide ireta ndarwara ngeterera gukikia muthenya uyu ngiri kwi handu ndarutaga wira kimuhurira thimu ngimuria ng'ania uria uranjwiraga hwairi urari serious akijuria eni nionire mundu ungi ngikoma nake ajiarire ciana madakwira ndaikaririe ungiona mwathari ta thi yakwa yathira ngithie ngibanga indo ciakwa ngiambia kwĩikaria ukiwacoka gwaku kiwacoka ruti ndigucoka ngicoka ti kuria ndiraikaraga nyumba different ugithama kundu rundiikarie apia kwĩikaria ri una kuria ndiraruta wira ri nake saitani no bosi onyandikite niambie kuniandama ngirega uhoro wake na ngirega tondu muthuri kwanza to begin with ri ni muthuri wene ni muthuri mukuru I think then he was in his late 70s ama early 80s na ari muthungu he na ni arakwenda mundu wari in his late 70s ama early 80s tondu kinya mwanake wake ri uria mukuru ri I think he had ciana igiri na ni ciahikanitie ati ndakwiro na no arenda kairĩtu nyera kairĩtu gaka niĩ rĩ ngirega ũhoro wake ndarega rĩ agĩtaima muthenya ũmwe agĩũka akiuga atĩrĩrĩ wĩra-inĩ twarutaga wĩra kĩrĩa bado ilikuanga kazi ya sales akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndarĩ mũno mwena wa sales wa kũdeal na customers nake mũirĩtu ũngĩ rĩ nake andilaga na maũndũ ma kwandĩka check na payment na nini agĩũka akiuga atĩrĩrĩ nĩ hũrĩirwo thimũ na nĩ bengi lero kwĩ mũndũ ũthiĩte kuoina check ati nĩ njĩkĩte atĩa sainĩte check ĩyo gĩgĩterera kĩaria kĩrĩkio ũrĩa arakiuga akiuga atĩrĩrĩ ndĩrenda kĩ muthi kumwitira borithi muthi mwandikithie statement na muno niĩ rĩu niĩ weri rĩu niĩ kuratuĩka nĩ we rĩu nĩ niĩ thiĩte ngandĩka kĩ check ĩyo ngĩmũria ng'ania niĩ rĩ no twĩna ng'ania rĩ no ndilaga na checks na payments agĩkira kiuga niĩ ũguo noguo ndauga kĩmbũra nĩ sawa niĩ ndirarega ikatirĩ ĩta borithi icio ona ti rũciũ rĩu check ĩyo rĩ angĩkorwo nĩ ndasainire kana ũrĩa wasainire rĩ ĩthiĩ ĩgĩrwo ĩtwarwo kwa borithi ĩranwo kĩ fingerprints korwo fingerprints yakwa ci hau rĩ nĩ ndĩrandĩkire na ndikwĩrica njikio thĩinĩ tũgĩeterera borithi ciũke nĩ ciokire mũthenya ũyũ ngĩkĩroko ndoka rĩ tũgĩtwo nĩ mũthuri ũcio akĩnjĩra atĩ ndĩ wiki ndeciririe atĩrĩrĩ ngũrĩhe kĩrĩa gĩothe gĩakuĩke atĩa ũthiĩ to nĩ ũramũregire to nĩ ndĩramũregire kaĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu na gũkũ rĩ nĩ tũrahĩtanirie na ng'ania wĩra rĩ nĩ wathira ngwĩka atĩa ngĩthiĩ ngĩambia gũikara nyũmba ngĩambia ku apply mawĩra mũirĩtu mũrata wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ gwitũ kwĩna openings fanya nini leta CV ngĩgĩtwara CV na ngĩtwo interview agĩkinya handũ harĩa hagwĩka atĩrĩ kũhũrĩra referee ndiakĩrĩ mũkĩgu ngĩandĩka mũthuri ũrĩa referee akĩhũrĩrwo
no akiugire atirire mwire tu murata wakwa ari HR ari kiria department ya HR no ugire atirire employ her at your own risk ucio ni muici ni wogire so uyo de makanipigia simu akijuria atirire kai wandikire oria kai wandikire Simon kire-ini kai wandikire Simon kiria CV ni yaku niki tondu araugire atirire wi muici kai ngimwira mani ndamwandikire kijira ta murute ni mithinikiro-ini no ri decide gwika atia gucoka mucii gwitu tondu riu ri ndikire ndirona wira na wina rent cia kuriha ndina rent cia kuriha na ndigicoka kuria tondu ndiragiciara ngicoka mucii gicoka gwitu oria nditigirite gwikara gwitu nyundu oria gukihana ndacoka ri after some time ri ngiona wira haya u ndarutaga wira ri in that building ri kwari na different organizations itoria ruta guko rinyo mwe ground floor na guko iguru gukorwo kwina ki floor ingi na ni mawafisi tikarite hau ndakoragwo ndi reception kaingi kona niguo wari wira wakwa wa admin kona mundu oka kareherwo breakfast ni mundu uyu tiwe kwirehe direct ni gutumana kona ni atumanwo kareherwo breakfast ni ukwirwo yatumanwo nu ni secret admirer garia ukaria ndiranira nie ndiratindanira yetiguo waikaranga ikarehwo breakfast uguo mthenya mungi mwira ati thiure uria utumaga kuri ni ri erehe yawenda kumwona ngimura akijira ati augire nya akuhe time kwanza ngimura ta ndarikia hani hekakulu ni mundu wa muthemba uriko akijira ati riri ni mwanake muhonoku na ni mwanake wa pastor ngimwira ngikimenya ndagikinya ti muhonoku ni wa Kenya Jerusalem na ni kwa pastor agikimenya ni uguo eventually ri nierehire kada agiuka akigeithia tall dark and handsome not how average simuraihu well built very handsome ni chocolate ni dark vile but ako well built ako tu sawa kiugari uri agikorwo package kihano ona ni muhonoku alafu na ni mwana wa pastor we na kiendro na mundu wa ukinyire ikenero you are in heaven ewe tukikambia ko date mwaka na kindu uguo tukidate but ugikinya handu ruria twatuika serious fiu nyokire gwitu oka gwitu ri athie baba kinjira atiriri turia mwanake ucio wega I think he's very disrespectful ndukambe gwitikira undu no riku ukumukonie kinyo mumenye wega ningiuga atiriri no ria bitu uria koragwo like baba gwakwa alikoragwo mukali ni kwenda atarenda ki hike kiatindanirire nake no ni ndamuririe ati kemwaririe ati na baba akijira gutire nyithire uria arumkirie ngiaria na baba ino gwajaririe nake kiatindanirire si bado unapenda huyu mtu muthenya omwe ri tukidate weri remember tutiari na kahinda kau ga kumenya na deep tondu aikaraga na aciari ake na ndikara na aciari akwa but at some point ri aciari ake makirekia kwaka magithama magithii guikara ki kuria makite agitiwo na sisters yake muthenya omwe ri tutubangite ru tukiani turacirie ni maracirie twari na mubango wa guthi kugera kucaria rings town de mucie ngimuhurira thimu turarariritie taira nyanyita thimu ciakwa asa kiuga atiri tondu gwitu ni kuri kafiu ndiagirwo ni kuingira nyumba before 6 ri before after 7 ri ekethia ge town tene orira ri nyita ki thimu tucemanie etha tugithie shughuli citu ndamuhurira thimu ndaranyita magitinda town na muguthia gwetha rings alikuwa ni undu wa bata muno ni mubangire nginya gwiko hiki haya mwanake ndekunyita thimu wakinya githaki thina cererorete ngihaica ngari kiambia kuinuka mucii ndathire ndi ngari-ini niguo ahurire thimu kimuria ng'ani ukwa wa kunyita thimu ciakwa niki acaithire ndatiga thimu mucii niki ati ni kuriganirwo ni gwika ati gukua thimu ndumirwo ni mami na baba ndware cucu kwa nko fulani kimwira ni sawa ndirarega iko thimu ni kuriganirwo ni omuciri kwa nko waku ri I believe ndumatingiaga namba cia sisters ciaku yungihurire nyukimerire makuhe thimu uhurire sisters ciaku na mahurire manjire atiriri tutikuona na umuthi nyundu wa ABCD kana guthire ni wikire uguo agikira hiyo ilikuwa red flag kirira nikawacha tunapenda na mmekuja sofa
niere tugikara basi tukirariria muthenya ungi tugithie tugicaria bete hindi yo ingire ngimuhurira thimu ndakunyita ru hindi no ndina thimu ya sister yake ru ni tumesha meet nao tumesha exchange maka numbers ngimahurira thimu ngimoria atiriri ng'ania ndiramuhurira thimu ii ataranyita tajuriria kana niki tamurie kana no turacemania agithi akijira reke ndore hwairi tugithi toro ndarokite agithi akirora bedroom yuka akijira atiriri titaraire ndanoka hwai ndaraire kiguku ya ndamunyitire thimu-ini ngimuria ati eka ikurathire atia hwai ndire okinya nduraire mucii ati sijui tulienda na mabeshti zangu sijui tukafanya nini na nini na nini bado ni red flag no kiasi but mimi nina overlook sinapenda huyu mtu tumekuja verify ure tugigakinya hari ha gwika uhiki matukigia na ngucanio ikinya handu ngimuranye ndikwenda gwika uhiki wacha kwanza tukalishane tujue vile ikitu itaenda but mimi sitaki kufanya wedding anymore akijira sana binya twiki uhiki no medi mwana wa pastor I'm the first son na nini ndio abere kuhikania waginya jeki ati ajekio hiki ni magoro yako ikirega but nikasema kimakira sitiru tungicoka twiki atia but ndiraira atiriri it's better a broken engagement than a broken marriage tugipush through niĩ yeheria hau ngimwira atiriri niĩ basi kama ni hivyo niĩ gutire murata wako karugamirira uhiki fanya hivi mimi the only person ninaweza agree atusimamie ni a friend of mine mwenye najua she's been married for 20 years akuwe base couple na bwanake akiruga no watu wazee tutakuwa tunaambiana na wao waje tukienda out na wao waje tutaambiana nini kimura run with it basi arehire murugamiriri murata wake mukawa murata wake ni munini kinya kugira kimiaka kebia kuyuria atiri tugika corona issues cia muciri mwiri tuona ngithi kumwira atia but ngiuga to ndireheririe ri wacha ang'ang'ane nio makirugamirire agicoka agicaria line up ya rume makinyite mugwanja onye ndirakiugire atakuona ndikumera marugamirire riu anake magika ati makinya mugwanja ri agikira sister ciake cieri agikira cousins ciake cieri agikira garela kijira aya ni relatives yake aire tuigana eri makinya igana atandatu I think wanaume walikuanga more than 7 tonduru hakinyira handu ngiona ni kwarema amatira balance ni hodo ni ati acha niambie friend yangu mmoja afanya nini asimamie agikate akirugamirira usisto ofute murata wako akiwa nyakurugamira nyauka na kina sister yake nona ndungirega riu unaiga nyauka na sister yake tondu ariri utaki aseme atasimamia uwagi ukira sister yake cieri magitwika atatu ule inapia kire andu muke mutafaro which it's okay it was very successful by the way it was a very beautiful day it was a good wedding no riure mwathi nyumba no hare reke gucokie thutha tutanaikania nyundu uguo twagucanagia ri kinya ithe akiuga atiri ni papa ni wa mbere kuga atiriri wambe umurore ithe nake kionora turagucania akiuga atiriri asa inywe mutikambe gwika uhiki ambe mutigane na horo mambe mwike atia murugamie sisi tukapush through na nini na wedding riu ihinda gike tureka kiria muhiki na kinake bado ninasoma bado ni ndirathoma ndekaga degree so ni ndiramenya atiriri ni turathi it was nona ni December twerekagira gwika kigeranio riu gya ku graduate so gutiri ore gya singe difa so tugika wedding tweka wedding Saturday Monday dari na exam ni guciambagia kika exam by the time nakuja kumaliza konaga something so strange about him aturaga thimu-ini no guchati agisimagiraga kamuragia ni umutinda muchati nake mugisimagiraga ane group ege tukoragwo nayo ya family niko turaria tugichataga twekira movie tuonere tara concentrate ari o thimu-ini ni watch movie yothe kinyethire tuthie toro muthenya omwe tugiukira kiroko tukihariria twagithi wira mwanake ri akiriganirwo ni thimu akinjira twi ngari ni ngai ndariganirwo ni thimu kimureta kiri undu utakihuthagira thimu kiwira wacha twende no kire no gukimikoro hwaini niere ngoro yakwa ri uria twiragwo ati simu ya mwanaume ni kitunguri ugecirio thi ukaria gitunguru ngiino kari ina ngucanio thiini wakwa kuna hii nini naniambia leo ndio sikutenda kujua nikigithia na mbere nikiakwa nukorwo wakiaria nake gikanjira ati what you don't know will not do what hurt you kuga atiriri I don't want to live a lie sitaki ku live a lie wacha nifanye nini niende nichukue hiyo simu nijue nini inaendelea ndikenagio ni uria njiguaga ndagithire na ngio ya thimu
ndiakire na password. Oh my god, messages ile ndakorire hau ti cia muiritu umwe, ti eri, ti atatu, like 7 of them airitu very different. Ndarora ndathoma chat iria ciihori, ageni andu like I think walikuwa wana date before hata mimi ningie in the picture, but sasa hawajaenda kenye kilikuwa kinaendelea. Giona amwere ni kama vile I think naona social media anybody can slide into nini kwa inbox yako. Ni tadu maruta nitendago maybe Facebook akamahoya namba to ndaino agamundu akimwira ningependa sana to meet nikujue, ninakuja job Mombasa, tutamita aje ndo nikuone. No igwa riu ndakora maundu ta macio ungiera gwatiriri ari line up ine no rikana ile twandera go ni family friend omweri ni girlfriend wari line up ine ari line up ine eragwo kinyeragwo atiriri ati wagire guka kuhagi niki komere githuri giki giakwa ni mwiritu urerwo uguo riu message umwe warugamiriryo wiki akiakamwira atiri njuke hau arafu nake ucio andore na maitho moru gathoma ungiakirwo ngasi jukwa na cleavage mzuri ati usijukwa na nini nona maru tamasio kiuri oyo araikanagia nikikonda riridi tiangekula kwanza maisha akimaliza anikujie sasa tigana ndadia thomire icio ingĩ ũrĩa ciathiaga na mbere ngĩgĩa thimũ hau ngĩeterera agiuka hwainĩ ngĩingĩra nyũmba ngĩmwĩra watinda atĩa o wega ngĩmwĩra ndatinda o wega ngĩoya thimũ ngĩigĩrĩra metha igũrũ hingũrĩte chats icio ngĩmwĩra ng'anyita njĩra chats ici rĩ ciugĩte atĩa agĩthithina agĩkira akĩnjĩra maũndũ maya rĩ aya rĩ ndirarega nina admit nimekuwa nikifanya hizi vitu ni wao wananifuatanga ni wananifuatanga na pia ni zile nilishindwa kuacha hizi vitu kwa sababu hizi ndo nilikuwa najiconsole na wao wakati mimi na wewe tumekosana, so nilishindwa kuachana na hizi vitu, but I promise you itabia nimewacha, sitawairudia tena. Utamutumia mwega ri ikiuga for better for worse kikiririria tugikara sasa ikakuwa worse niye guthie akauma nyumba muthenya agacoka mugwanja agacoka kenda inyanya thati kanona riu ringi hagikinya handu ngirigwa ati niko gukwathiaga gicoka hari aringi othimu-ini ngikora ni ekirwo password riu kimenya kiuka ngimwira atiri ndugikirite password ona me andu gagicenjia niko kuguthiaga to nginya umenye kuria thia kwi maboys agakia haya no akiri mwega rimwe tondu akiwa na friends zake ni ari sure enough ni ari friends yake na mari kinya natumia yao na sometimes akienda kwa meet alikuwa ananiambia tunaenda tuna meet na wao tuna have fun tunarudi nyumbani no kwa maboys kiria group ile atathiaga atendaga ataguthie nawe ateguthie nani na ya arathi kuona no aranjira atirire atanahikania mamwiraga atia urahikania niki na iretu maihurire guku unaona ngoro twagiaga na haroga muri atirire the same people wajiraga ati marakuri urahikanirie niki ni uracera nao sawa utire ndi makonia importance ya ukona mutumia nyumba tukikara aikija kinya handu agituka physical muthenya umwe ndarikana twaranagia nake maundu maya magutharia okire twikorofana kwari kindu thaithano cio tuko akio indo ciakwa ciothe mabuku ciakwa na suitcase agiciteja andu maciagararaga uguo magithi kwao akikindo ciakwa nja riu ngirigwo gwika atia thaa ici nguthikwo ngimura please ndukire kiona gugikie ngimuthaitha ma agitikira ngicokia indo ciakwa nyumba no ni anjiraga atiri ko tangihurira thoguo kia kugire kimuria kinya respect gutire hurire baba ruo kiangire muhurire kia kugire ngigicokia indo nyumba ngikoma niere ngicirio horo ni weka atia ni wathira the following day giukira kwari ki ndino twarathogothana kwari Thursday rundi gutia kikia Friday giukira ngithie wira takinya wira mama threats ma messages siezi concentrate ngiinuka kundiga gukore abcd maundu maritu riu ri tutirakiruta the same building nake riri uria waturugamirire uhikire best man ri marutaga kambuni imwe ndakimwitire ngimwira oka ona tarora message cia murataguo agithoma akinjira ikatiriri wendo gatinde ukimakio niwe ithi nini kelele za chura waine gwakinya nyara ndigithiria mundu uyu ngiwaika best cup mwana kiore ngimura ndwara muci tugithi tugikara handu thitu akinjira ekejitie kahwa tunywe
agithia kahwa akijira tajira nyake aguthia ngimwira uyu best couple we ni mwega ni muhonoku ye alikuwa sawa atakwake kumesimama as much as ngidi yake interactaga na utonia nini kugira especially the wife akijira ikatiriri we inuka weterere woni uri agukwira ngimwira nyi ndiguthie ndithike akijira sawa tuthie twakinyari Gai gikora indo ciakwa cihurunjitwo nguo ciakwa ci floor-ini ingi ciiti iguru yahingire kinya kitchen simply because ririkana tweka uhikire nitwahotheirwo ri sasa mbeca iria twaheirwo ri imwe twagurire fridge imwe tukigura bana ihe for bana kuka na ndu riu ndenda gwithia no nguo indo icio thinacio so ndakoria hingite riko atigite o bedroom igetha nguo kiria kingi kingikorwo ngienda aya twakinya na no mwanake akiona akimaka akijuria yani uyu imefika hapa kimwira ugo niguo thina uria ngoragwo naguo thiria mbere na mwakati muthiru mwakati muthiru ndukariganirwo akikinjira ikatirire muhurire mwire atiriri oke oye safi cia nyumba nyorenda guthie akijira ndiroka ikatirire cikiria hau rungu rwa murango ndicikoreho sawa akijira ikatirire oya nguo ciaku igire tuthie karare gwakwa ngioya nguo ngithi gwake niguona toro ona diarire ona sapa diarire kuu muthenya ungi gwake ino tugithire wira mwanake uyu uri ari rutharu uyu uri wakwa twathi wira ri bado threat ngihura thimu kuu mucii ngiuria neighbor tondu ni anjirie ona nguo ciaku ni ndiciteire nja kimuria kurie kwi kindu rona hau nja akinjira kuria nja ni ndona ma suitcase matetwo na kina nguo ciaku riu ciani citeirwo nja riu ningi ngithi ngimukwaine cio ndiathire kwa best couple ngithi kwa brother yakwa ngimwira uria wothe guthiite tugithi saria pick up twasaria pick up the following day but before kinya ndete kwa brother yakwa ri ngipigia mamake ngimatarĩria uria wothe kuhana ona matoi kuria tuikarite ri akijira ni tu kuria tuikaraga ni tugoka rucio kiroko na baba wao unye kithi kwa brother wakwa tugikirara tukiroka kwihingurira tene na itagwa atia na pick up tugithi kinya mucii twathi tugikora ciareke ni makinyite nguo ni ma cikwa niba ni arajoire arajigira gwake tugikara thi tugikiaria akiuga ni ahera ndacokera ringi agake sawa ndereba ndakiri oro haria thi no nginya kirihwo mbeca ciake uria tuiguanire ngimuriha mbeca ciake ciothe agikati agi riu indo ndugwikira pick up run tutiakiaria tutiakiguana uyu ri na kiria dinaweta riri mbere ndio ndakwira nyatukite that night yenye alikuwa anatupa vitu zangu nje nyatukite physical kijani kundu akunyita athuki oguo aguthithie the floor ini na ngaro oguo riu wegikati so tukikeiguana we bado si unapenda umse anywenda marriage to niwendeta kihiko muno nywenda marriage work adu ni magithire mwanake akithia kigira nguo akicicokia nyumba ithe na nyina imagithie brother yakwa agithie utugitocoka mwatigwo nake thiku cia mbere of course nyago gitwika mwega uguo agicoka hari ari back to factory setting akiambia riu ni guthie ndagucoka ndarara kuinuka muthenya umwe na wamurie ku ni agukwira kana muthenya kwatiriri turanyitirwo na ni nyondo wa alcohol blue amuhurira rigide kunyita thimu muiritu kiria muthenya umwe ri ndiamurire ndirathie wira ari rutha muthenya ucio ndigwaga wega kigwa mundu ura ring bell kithi higura gikora no muiritu waku wari kiatika waku ari muiritu aba already ni ndamwirite to ni ndonaga tu maundu tutari twega kwitheru mari na itheru na mwiritu uyu ndamwiraga nie we na mirithie ndaga uhoro wanyu uhoro ucio ndio ni ndi mwiritu na ni njurira mundu akwa ari interested na mundu icera ria miridi kwenda kana ugo muringanaga itheru kiroko kiu ri ni miri ucio wokite kuringaringa murango o ndakiri rutha ngwisia mwiritu ucio ni okaga nyumba utari kuo tona ni ndokaga kora riri ya kurugite ranji no indo ira cia sinki-ini ri tirio ti mundu mukuriaga irio no ndiamuragia mwanake mwiritu ru ngigithigi muri urenda atia ngwendaga ng'ania niki ahe screw driver yaki akwendaga guthi kuhuthira ngimwira okira ni ngumwira kurehere tiatiraniriro na ndindire ngimwira undu ngikira waini umwe ngiuma wira we ku ndarutaga wira ntwarutaga kinya kiria late hours tukainukio ntwakomboragirwo taxi ngiuka ngiumira ki
taxi ile ndiarekire nginye nyumba tondu ndabatara gutumira mami mbeca njumira shopping center. Guess what, ndamona shopping center thaa 3 cia utuku na muiritu uria na muiritu ungi ndamahitukirie uguo na ndiamageithirie ngithii deposit mbeca M-Pesa-ini ngitumira mami ngikinya nyumba kiambia kuruga. Agiuka ona itamuritie ona atia akiambia kwijitetera tumana Meri na ndakirie bora inde muonire ngake ngimure ndia kwirira horo wa Meri utige agate ngimura reke nguri uguthite kumatwaraga shopping center niki ati ogwo tuguthia ku my escort kimuria apartment yote kuma iguru kinya thebe ni wogi matwarire ki shopping center wika shopping. Agikira akiambia kwenye explain ngimura please nyamaza tusitaki kusikia anything kiruga ngimuserve. Akiria tugikoma tugikara muthenya umwe brother yakwa na mutumia wake mayuka gucera moka gucera ri ayuka akiriaga mandathi rumite na kunja aya mathigi muria hiko ukire na mandathi ukuria orio wiki waruta ku kwa Meri oria ngimuria akuhe mandathi na njira ri kwako akopostete group-ini ya guku apartment atiriri ena mandathi nya ni munyaretanira ndathi gwika atia kugira kai nie ngirigwa atiriri mwathani uyu nake no mamuthenya mutuki kukorofara agithie wira ki ni mathiaga uguo ni matumangagwo uguo wira uria arutaga ndirenda kugweta ni wira uriku no ni matumangagwo. Agithie tugikorofana nyundu wa Meri over chat Meri o uria reke ngwire oire message icio ciothe agifwandira Meri riu Meri ni tawe mukona tinie nigetha Meri akione uria ndi muru ni magiona riu what kind of life is this ni maisa mariku maya ndiraikara nireke ngikwire ngibanga indo ciakwa the process ini hindo ndabangire ngibanga indo ciakwa na ngita brother yakwa agiuka hindi no bangite indo ri angimurania by the way I am done ukikuja utapata nyumba na utapata ikiwa empty mimi sitakuwa. Brother wangu akakuja na pick up sasa tukaika vitu kwa gari no tutanabanga indo ri mwiri tucio agiuka Meri ndagitumwo kiarugamirire ngagi ku indo cia murume brother yakwa kimwira reke ngikuire imwe kwa imwe coka kuria uma twarikia kubanga indo ri tugwita agithie nyumba tukibanga indo ciakwa twarikia brother yakwa kinjira yumwite igwita agiuka imutwara house tour iyo ni TV icio ni fridge riu ni riko icio ni nguo ciake na githii indo imwe mutiaheirwo cio ndarenda nguwe nona kinyo ndire twara hotheirwo mbeca na mbeca ciumaga miena yothe family cieri ndendaga nguwe ni ciake ngimwira nu nikio etagwo andikirwo list indu ira itagukua ngimutwara kinya bedroom ngimuria kitanda nikio kiu na mattress na nguo ciake ina brother yakwa tukiumiria gitanda tikiria muhiki aheagwo atigirwo na gitanda kinya mattress kinya fridge ndira kuratiriri unaona zile sasa vitu ira ndamenya ndahirwo ni andu agwitu wira-ini like that is your gift kana murata wakwa icio ni cia ndakuire ira twahirwo ni family manyitanire ndacitigire ku tondu me am not about material things gicitiga yuga atiriri utatiga ndakoraga tugithi na brother yakwa ngithi gwikaraga gwake riu ringi ngikora no matiri na house girl kiambia rukuma ngimateithia kurera ki mwana in the process mwana kiambia kuhuragira mathibu coka agaruriku ni ndahera ngaki ni ndirenda uhoro wake no ni hakinyire handu ngiuga atiriri miaka no irathie na ni ndehitire kanitha mbere ya andu na mbere ya Ngai agiwa mundu uyu ki better for worse na no ndimwendete decide ndi kwenda gucoka no itanacoka ni kwenda ki blessings cia ciari ona baba akingiria gucoka akinjira ndwacoke kundu gucoka mundu ucio ndacenjetie brother akwa akinjira atiri whatever makes you happy fine utaka kurudi ngihuria baba mukuru ngimwira brother ya baba akinjira ugo ni wona wega ithitiwe wehitire mbere ya andu na kanitha ya Ngai na kanitha wenda gucoka you have my blessings soka. My mom was 50-50 but of course angenikataza ugicoka mwanake ayuka akinjira tugithie ndierire baba ni ndacoka the rest of the people ni mamenyire tiga baba tonda kimenya ni gukuhia kicoka kegwire ndacoka ri o kuria kwina kiatiko uyu muhiki wake o kuno go twacokire ngimwira atirire muthenya umwe Saturday aumite athite outing ciake na anake mbica iria citu cio hikiri andu makeniagwo raw pictures mugithura iria mukwenda tanjira cie folder-ini ri kwi laptop-ini nigetha njiki atia thiga ndure nigetha tugathi tukirutithirio mbica akinjira ngira laptop ithi hana
okay niĩ oro kũu harakati-inĩ cia gũcaria ngĩcemania na folder yehithĩte mũno ngĩhingũra oh my goodness mbica iria ndakorire ho cia nudes ciake we na cia airĩtu different ehũraga nudes akamatũmĩra ndendaga gũkua ndietĩkagia ehũraga nudes agatũmĩra hiki nao makamũtũmĩra Ngai no ndiangĩrorire mbica iria ndendaga cia ũhiki agĩũka ngĩmũria atĩ asa laptop ĩyo rĩ no mea nĩ ya wĩra-inĩ nĩ kũheo ndaheirwo ĩna mbica icio ciake ciĩkĩrĩte rĩu ndarakanaga mũrũ ũcio ndiũĩ njaga yaku asa ũcio tinigĩ ikĩmũria okay sawa ndirakĩrega ciragĩkatia hau rĩu rĩ niĩ ndatigire cikare hau tondũ arĩrĩ mwene laptop rĩ ahota gũkana cietia ndakũra ndacitharirie hau ndietereire ngĩcitharia tũgĩthiĩ na mbere na gũikara tũgĩkorofana this time round gũtigũthira na nĩ mũracokanirwo rĩu ndacoka reke ngĩkwĩre rĩ gũkorofana rĩu nĩ mũthia gwakinya bado nyathi akarara na kũnja bado wagakinya handũ rĩu kinya nĩanjagĩire gĩtĩo aingĩraga nyũmba kĩroko ona ndekũnjũria wĩ mwega agathiĩ kaingĩra bedroom agakoma kana kaingĩra bafu agĩthamba agakoma niĩ ndireire toro ndaire gĩtĩ-inĩ ndĩmwetereire oke no kinya jambo ya Ngai ndangĩngeithia no niĩ reke ngĩkwĩre ũndũ ũmwe tondũ ũndũ ũmwe niĩ njũĩ ihinda rĩrĩ rĩothe imagine ona gĩkama ya mothe jambo ya Ngai ndarĩ jambo ya Ngai no ngũmũrugĩra no ngũmũhũrĩra nguo marĩa mothe mekagwo nĩ ngũmwĩka matoro nĩ hakinya the first day taru hĩndĩ atararĩte rĩ hĩndĩ o ndingĩtĩkĩra because una feel mtu ni mchafu andũ kũrĩa thĩ au kũrĩa ararĩ but after some days ũgetĩkĩra rĩu hakinyire handũ ngĩigua itekũigua wega no nĩ njũkagĩra before nĩ njũkagĩra ũtukũ mangarĩra ngoria Ngai atĩrĩ njaga kũgĩa mwana nĩkĩ twĩna ũyũ na ndiragĩa nda ndũrĩ wagĩa nda ndiĩ ndagĩa nda na relationship ĩrĩa ĩngĩ bado no wagire ĩrĩa ũhikĩte ĩrĩa ĩngĩ kĩrĩa nĩ ndagĩte mwana kwĩ handũ reke nyambe ndĩkĩeno kwĩrĩ handũ hangĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ wahanĩkĩte na before ũyũ rĩu sasa nikashindwa kwa nini sipati mimba ngokĩraga ũtukũ mangarĩra ngoragia Ngai kwa nini sipati mtoto no nĩ hau na nĩ witness ona hĩndĩ no before ona nĩgetha tũke kũdate nake nĩ anjĩraga atĩrĩ tondũ ndamũhĩte history yakwa ya mbere ciana nĩ Ngai ũheanaga na on top of that rĩ ona kwĩ njĩra nyingĩ mũno cia kũgĩa ciana no twa adapt nĩ ariganĩirwo rĩu twaingĩra kĩhiko-inĩ ngokĩra ũtukũ mangarĩra kinye hau nyakanjĩraga acatiga kũrĩa Ngai no agatũhe ciana no gũkũ kũngĩrathi kwĩra andũ ao atĩrĩrĩ atitaga tondũ ndiciaraga rĩu mũthenya ũmwe ngĩigua ndiraigua wega ngĩka atĩ rũgano rũrũ nĩ rwa within 1 year ya kĩhiko kĩanyu mwekire ũhiki mwaka ũrĩkũ 2015 December mweri 5 so tũrari ũhoro wa 2016 2016 mwaka ũcio wa 2016 tondũ ndaumire gwake rĩrĩ 2017 kĩrĩa gũkĩrũga mwaka rĩ wa nĩgetha tũngĩre 2017 nĩguo ndadicidire ndikwenda ũhoro ũyũ na nĩguo ndapakire ngĩthiĩ rĩu kĩa biũ koguo ona rĩrĩ ũrora ũkawacoka still within 2016 ngĩigua ndiraigua wega rĩ ngĩthiĩ thibitarĩ no nĩ ndarĩ na history ya yeast infection koguo ndathiĩ ndagĩtarĩ rĩ apulire report yakwa so alinitreat na yeast akanipatia stronger medication rĩu ndaheo ndawa ngĩinũka tũtiraranĩria nake hĩndĩ ĩno by the way akĩũkĩra kĩroko akĩhĩtũka hau metha-inĩ akĩharĩria na akiuma na agĩthiĩ ndikarĩte hau rĩ sisters yake nĩ mokire gũcera akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ by the way rĩ ndĩ thibitarĩ okay na nĩ ndona nyũrokĩte thibitarĩ hĩndĩ ũrokĩte thibitarĩ we rĩtwa ũrwarĩte kũ ngĩmũria nĩkĩ aca ndĩrenda kũmenya ngĩmũra nĩ kũrwara ũrwarĩte atĩrĩrĩ wĩre ndagĩtarĩ treat based on the findings iria akuona mwanake agĩtreatirwo agĩũka mũciĩ anyihĩte ta nyau tondũ agũtirita STD yes agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ma ndoka gũkũherera ngĩmũria nĩkĩ tondũ rĩu thire thibitarĩ ndikũiguaga wega ndirakoretwo itakũigua wega na gũkũ ciĩga cia thiri okay wĩrirwo atĩa ndĩna gonorrhea Ngai ndaiguire gũkua na wewe ũthire wa treat wa yeast infection arĩa matinandora wega
Gikara ngimwira reke ngwire nie mirimo no ya thoni ndidamiona ndiri ndanyita before ikatiriri rucio gwakia kiroko tuthi thibitari you will do the talking wire ndagitari ndwarite urwarite ko na wandehe niki niguo nditwekire gwakia twathire thibitari akira ndagitari ndareha mutumia ni okite muthenya fulani na gitritwo yeast infection no ni ndoka ndironirwo gonorrhea ko ndamurehe atritwo ki the same ko ndaheirwo dawa mundu riu na tutawa twake gutiitathekagwo ndakwira ma hwaini mwarikia kuria mundu akoya tutawa twake ukanyua akiambia kuwa ni nderira it could have been worse no korwo ngirari mukingo agaki ni ndigacokera ringi agaki before hindi yo ndokagira David kigathi kanithaga mutigatuma torwe nyumba toro muhonoki hey hagikinya handu bado ngimuohera one ndo ni anda ntukunywa dawa muthenya umwe ri ndari kuo ngiukira kiroko ngikinya thi uguo hakamati ni ndio utuku ndiaonete kiria ndorire kiroko kiu o hindi ndakinya uguo kamati kaha uririri ndacemanye na muthogoto wa bangi muhonoki ngimurira thimu ngimuria muthogoto ndona wa bangi nyumba rini wake akijira ni wa murata wakwa ndiratunyire uroka naguo nyumba wake aikoniro ni umutunye to ndagirire uroka naguo nyumba wake tugithogothana nake ngithi kwa orimu uni hakinya handu kinya runjiri aciari yake ngithi ngimera uria wothe guthiaga na nginya ndeto cia gonorrhea ndamera ri kengwire ni akuhurirwo thimu ni githe ni akunyita ni akuhurirwo nyita ni akunyita agatumirwo message ni agucokia ndakwira wetie kana urige ndeoire o maguru makwa ngicokia orokuo tugikara after some time riru no garu nyuga kinya ni agucenjia kinya gucoka guthi kanitha ni gwakinya riu kiria Sunday no tuma thibitari ri guthi kinya kanitha gukira thi kanitha ndiri muthenya wa kurugia mwaka wa 2017 ri agiukira hwaini akijira ati ndathi kurugia mwaka na mabesti makwa ona ndakurugia nani kimwira niguo mwathi nau na ngania sawa githi gikarathi ndathi teki akijira by the latest thinya ngukorwa haha ndathi teki kinya thaa 7:08 ngioya thimu cia tuku ngioya thimu amuhurira nyaranyita asa ngihura uria aria akujirite nyathi nao ri ihurira mukawo umwe ari murata wakwa ngania horo ni mwega sorry ni gugukiria nduragia tiri ndawangania ko etoro koguo matina thina murata we ucio ona iko mari hamwe no nyainukire tene o ndagithire cuguri ciake ikimwira ni sawa igikinya kenda angimenya ni uguo kipaki ndo ciakwa ngiambia gupaki ndo ciakwa agiuka akionjera niwe ciriri uthie kimwira atiriri twambia mwaka mweru tutiaruga mwaka mweru da decide kuhingura a new chapter ya maisha makwa kipaki ndo ciakwa akijũria ũgwĩciria ndakora ũgipaki ndo kurira gwire ndugathie keguothie akiuraga indo ciakwa akio indo ciakwa kicihurunja kuu riu ri ngiuma mwena ũngĩ wa balcony ri ndathia kugira katangi gakwa kariho ka mai kaka tutu tubunini twa black twa maji kikora rukinya ni apartments izi zingine wameamka marathikiriria drama iria ikuria uria kwina friction gibanga indo ciakwa akijira njokeria bete yakwa ngimune akijira negira kadi ya thibitari uria kwao wira-ini ri walikuwa wamepatiwa insurance ngimunengera ngimurwa dunya kinya kadi na ndiragirwo ni kunina dawa njoke thibitari check up ira I don't care ndakwira uthie na ucarie mundurume uria mugwikara nake no muciarire ciana ngimenya wamenya ko jikio kiu kipaki ndo ciakwa kipaka ndio ni thaa 10 ngikara thi ngieterera gugikia githi gicaria pick up ngipaki ndo ciakwa this time round nilikuwa nimeamua no turning back ndathire gwitwo muciiri ndiathire kwa brother yakwa ngikora baba ruga paresi andu makwa brother yakwa ni hindi ndeka atia ndoka muciiri ni hindi woka muciiri ndoi ni wacokire kuria kinyo muthi ndari amenya that is when niko nakwambia hata ni baka ni conceal my identity ndo ndio ndamamenya maundu mamwe ndana keep from them kinya maundu tama mirimu ino ndi vitu zingine ni za aibu sawa runda kinya muci papa kijira waga watigire tucinite gitanda asa gigicoka kiambia gwikara kenyitwo ni thoni kenyitwo ni stress ngiuma kinya nyumba ndahuraga nguo kiroko ciikara bafu kinya hwaini mami umira wira auka kanyanikira tondu renda kuma nja ndathambia indo ri
ndingĩthiĩ gũita maĩ mamaki manja tondũ mami nyendete tũnyoni mũno koguo amĩkaga sure angĩkorwo kũrĩ kĩndũ tũgũtigĩtia mamĩcere na mamaki marĩ amĩkagia handũ kamũgũnda-inĩ getha nyoni cirĩe ndiathiaga gũita mami nĩwe okaga agaita ageni mangĩokire nyũmba ĩyo ndiaumaga ona rĩngĩ mathia matiamenya kinya kana ndacokire mũciĩ arĩa moĩ makoria kaĩ ng'ania ataroka gũtũgeithia ndamageithia ngacokia wĩhingĩrĩte bedroom tukĩte depressed kabisa but with the time ndĩyũragia atĩrĩ andũ arĩa mokire rũracio rĩ arĩa meyoneire maũndũ maya mothe marĩiguaga atĩa rĩu hangĩkinya handũ ngĩĩtĩkĩra nona rĩu rĩ niĩ kĩrĩa ũhoro kĩhana ta wathira ta njĩra atĩrĩrĩ mbere ya ũhoro ũthirĩte ũrutaga wĩra same building nake na rĩu nĩ waregire kuma nyũmba nĩ ũthiaga wĩra rĩu hĩndĩ ĩno rĩ wĩra niĩ ndirĩ wĩra hĩndĩ ĩyo twĩ nake tũgĩikara nake rĩ wĩra nĩ wathirire kũrĩa ndarĩ ndabutirwo so na hĩndĩ ĩno ndĩrauma gwake nĩgetha thiĩ gwitũ rĩu rita rĩa mũico rĩ ndirĩ wĩra ndacoka mũciĩ akĩambia kũnjĩra njĩke atĩa njoke akĩambia gũthaitha rĩu ndacokire gwitũ ona ndiraria nake no nĩ ndĩramũririkania mara mothe ananjĩka rĩu rĩ friend yakwa rĩ tuthiaga kanitha nake rĩ ndiamenyaga hĩndĩ ĩyo niĩ tuthiaga kanitha ĩmwe nĩwe wanjĩrire atĩ reke ngũrie kaũndũ mũndũ ũyũ ũranjĩra rĩ nona nĩwe wĩtagwo ng'ania twĩria wega after some months rĩu twĩria wega thaici rĩ mena mũirĩtu nyũmba nĩahikanĩtie already nĩatwarire mũirĩtu kũu na nyanjĩra njoke ngĩmenya mũndũ ũrangua bara mũno hĩndĩ no rĩ twĩria ngĩmenya ngĩcaria lawyer ndacaria lawyer rĩ akĩnjũria mũikarĩte ihinda rĩigana atĩa hĩndĩ ĩyo after saa file baadaye by the after wameniambia hizi story tũgĩikara nake tũgĩikara tũtekwaranĩria nake tũgĩikara kuma 2017 hau ũguo rĩu mũtiaragia nake ndauma gwake we nĩanjaragĩria no ndimũcokagire hakinyire handũ ngĩmũkirĩra haya twaikara biũ rĩ bado mena mũirĩtu ũyũ no nĩanjĩra njoke mũthenya ũmwe ngĩtĩkĩra kũmũmeet no ndĩrenda gũthiĩ kũigua kĩrĩa anjĩtagĩra akĩambia kũnjĩra ndĩrenda ũcoke nĩguo nĩ ndĩretĩkĩra ũguo ũranjĩra nĩguo nĩngoragwo na mũirĩtu nyũmba no niĩ rĩ we nake rĩ kwĩna difference nene mũtihanaine tondũ ũyũ kinya nĩanyuaga njohi remember niĩ ndĩ mũhonoku ũyũ rĩ anyuaga kinya njohi andũ arĩa maceraga nao airĩtu rĩ ndĩtaga athuri ene na nĩ ahiku kuona niĩ ndĩrona na niĩ akanjĩka ũguo ngĩmwĩra this is a bed you made it is a bed you made niĩ ndonaga ta ndĩ mũndũ niĩ angĩkorwo nĩ njohi ũcio niĩ ndinyuaga kanitha rĩ ndagũthaithaga tũthi kanitha ndũngĩathire ngĩmwĩra ngĩthiĩ enda uguinyu pambane na hali yako tũgĩgĩikara tũgĩgĩeterera kinya kĩndũ hĩndĩ yagĩkinyire ya kufile divorce but before ni file nilimwambia call your people mkuje kwetu nyumbani tuikare thĩ tukienda kĩnda gĩikaro nĩmagĩũkire na aciari yake na ni baba mũkũrũ agĩũka tũgĩikara thĩ hĩndĩ ĩno rĩ maratua ndĩ mũkĩu ndiũĩ kwĩ mũirĩtu nyũmba ĩyo o maroka marĩrĩria coke mararĩrĩria coke moka rĩ aciari ake matiramenya nĩ njũĩ no hĩndĩ ĩno aciari ake maroka hĩndĩ ĩno nĩgetha ngĩramenya ũhoro wa mwanake wa mũirĩtu rĩ nĩgetha rĩu confess kwarĩ thutha wakinya mokĩte gwitũ juu sasa asaidi wamekuja kwetu pia yako anajua ninajua history sasa nilimuuliza baadaye aciari ake matiũkinya nĩ njũĩ ati ũyũ kakũthaitha njoke rĩu marenda niĩ njoke mũirĩtu aingatwo ũyũ wahiki na rĩu tareke nyambe nyite so arehe mũirĩtu nyũmba ĩrĩa yarĩ yanyu indo iria mwahetwo cia ũhiki wanyu gĩtanda kĩrĩa mwahetwo kĩa ũhiki wanyu nĩho aramũkomeria riko rĩrĩa ndagiririo ndigakue nĩrĩo ararugĩra nĩrĩo arahũthĩra ona mũirĩtu ũyũ ndakĩũragia kaĩ airĩtu mahanire atĩ ona ndũkĩũragia wandehe o kũrĩa mũrarĩ na mũtumia waku na gwĩciria naguo rĩrĩ mũirĩtu ũyũ marĩ onake nĩakĩragwo mũtumia tũtiguanaga kĩkĩ koguo nĩwe rĩ no kwana nĩ wa mũinsaitaga anyingate nĩgetha agĩũke nĩagĩũkire rĩu agĩũka mwanake ndaraiganĩra nake mũirĩtu ndaraciara onake aragĩciara rĩu we niĩ rĩu hĩndĩ moka gwitũ rĩ matiratua nĩ njũĩ ũndũ ngirĩirie ndeto ũguo ngĩreka meyarie akĩnjũria ngĩmera atĩrĩrĩ tũikara mĩaka igana itacokete kũu ĩigana ũna bado ndiragweta gũkũ onao matikuga nĩ ndacokete tondũ nĩmamenya ũndũ ũyũ baba tũkĩaria makiuga atĩrĩ tũgũgĩka ũguo ithuĩ nĩ tũkwenda ũcoke no nĩ tũkũmũhe mĩeri 2 mũreconcile
after that ni mwatura uria mwa decide. After 2 months magicoka bado kimera ndiracoka ndarikirie na kwanyu ndigacoka. After this mlitupatia 2 months nisiathira I'm filing for divorce. Akikiuga ni sawa mwanake na ciari ake magikate makeinuka magithie thutha ucio ri niguo ru mwanake anjitire gitikira guthie kiigwe ni uria akenda kunjira ni atia nyoreka kugwetera ki uria njui niguo admitire nima nikoragwo na mundu ki nyumba. So aciari aya menda gocoke uikare ku muikare muri eri nyumba eno na muno tuikare turi eri oni metikirite uyu wathie ni njiki atia njoke nona nake mwanake ndarenda mwiritu uria abe guthie tutaiguanire nini ndiracoka to ndarenda kurirwo ndagatigwo ngakuini o arenda njikire gucoka njoke nigetha ingate uyu ngimuria riri we ri urenda nyitie ndakumenya kana mwiritu mwari nake tukidate kana mutiari nake na murie we urenda we athiko kwa nini unachezea nini hati za wasichana hivyo kibura gwaku ndigacoka na nikenda na nikafail divorce sasa twathi gotini ri akahana tarafinga tukirwo ni jaji muikarite ihinda rigana atia kuma mwatigana ni ngiuga ni tukinyitie miaka 3 to nda consult niko nimesha consult na lawyer fulani tuikarite miaka 3 akijira muikarite miaka 3 uyu ni mundu akoragwa hetwo korwo mutiri na anything iramwata kwe mwina ciana asa mwina mali yoyote mmeshikania hapana mnakwanga kwanza go rights mnakutananga hapana kijira ni ugo story igithira story done tukasign na story kaisha but ndakura kinya umuthi uyu no ahuraga thimu no anyandikagira message ndamo block ino akahura njoke na nickname ria ajitaga no yojitaga kinya umuthi ndandeguraga miaka igana thutha from 2015 na riu twi 2020 dumira gwake twatigania nake 2017 kinya riu twi 2024 no gwakogwa akuhe miaka 7 but now kwi handu kindu kiri ta understandaga ni maundu ma Ngai uria Ngai awakaga ri before uyu wanjiraga atiriri uyu wanjiraga ati ndimuciarire ndikjarie mwiritu amuciarire nigetha amurere ciana ri between weri no uyu uria wacokire kuhikia ri bado he mundu ndadetete hapo katikati ya huyu mwenye aliniambia nitafutie msichana ni anizalie watoto na huyo wahikirie ngo ru ndenda gukuonia maundu ma Ngai mundu ndamenyaga riu uyu wahaga tagate-ini ri twamitire nake through a friend ngiambia kumudate sasa nikimdate gukwira tena ni maundu ma Ngai ndungimenya gikinya point ni twakemitire ni ndathire gucera gwake once and to get intimate kigwa muthenya mwe ngigwa ndiraigua wega sisikii vizuri kithi thibitari kathi thibitari gitarire ndagitari uria ndiraigua akigirutwo thakame na kina kingithimirwo ndacoka kwi ndagitari ri ndagitari nwanjiririe atiri congratulations you are going to be a mother kimura ni urera kinyagirora na thutha ungi muri ni urera kana ni mundu ungi you are going to be a mother remember uria wajira ndimuciarire mwitu ndagite kinya kwa Ngai na ngathimwo na ngerwo ndiri thina ngahiagwo ndawa no ndiragia nda uyu nake ri nitwacemania twagikomania nake rimwe ndagia nda ni ndagia nda gietikagia nie ri gikimenya hizi signs nasikia nyukuri niko pregnant gikena gikiuga Ngai wakwa nyoka ihurira mwanake uria thimu ikimurangania you are going to be a dad but kwa sauti yake kwa simu ikachange kirigwo kai kurathi atia mwanake na hauna gwagicenjia thimu ciakwa ndoyaga ndanjaragiria kirigwo atiriri ndirari kuria ndireragwo njarie mwiritu aciarire ucio guku ni ndagia nda nake ni aje kugwa rajika gwika atia muthenya umwe ngiuga atiriri no ndiramaka kana niaguka kana tukuhikania kana tutikuhikania no nigetha kinya ndikire gukoma nake ri ni tondu ru tukinyite handu kinya nyanya anani promise tunaenda kwetu siku fulani ukone mami ugo ndani atuika ke serious that is why nilikubali kikirigo mundu wakigaruruka rimu atia ugikiuga atiriri whether atakuwa in our lives or not ile pesa ninalipwa vizuri job nitajilelea mtoto but sitaishi kwetu mimi wazazi wangu walileleke mwana kwa kile ndekire ni riri kiambia gucaria nyumba ngira mwitu fulani atiri na kuu kwanyu ri hakwina gwitu wira-ini njirira hari ukona nyumba njoke turore
mwiritu akiambia gucaria nyumba weekend ĩrĩa twari tuthi gucaria nyumba ri kindu gikĩnjĩra tugathi kwamba gucaria nyumba ukira uthi kwa ng'ania kiukira kiroko tene tondũ kũrĩa ikara kwari like 4 hours away kiambiriria thabarĩ ngĩthiĩ kinya gwake ũndũ ũrĩa wakĩrĩ wa magegania ndakorire main gate ti hinge ngĩhingũrĩra oro wega andi kũhingagwo kinya na kũburi ngĩingĩra ũgĩkinya gwake mũrango-inĩ main door nĩgetha wĩingĩre kũrĩa hega corridor mũrango ndwarĩ mũhinge ngĩingĩra kũrĩa mũrango wa kũingĩra nyũmba harĩ wa cuma ndwarĩ mũhinge ngĩingĩra onaguo ũgĩhingũra ngĩkinya wa mbaũ ngĩingĩra metha-inĩ mũndũ akĩingĩra no menya nyũmba cia gũkũ ũrĩa cikoragwo ciakĩtwo the first room you enter it's the sitting room ngĩingĩra metha-inĩ gũtirĩ mũndũ aingĩrirwo nĩ atĩa mĩrango yothe ĩceng'ũ na gũtirĩ mũndũ ngĩthiĩ bedroom oh my goodness ndakorire kĩrĩa mũhiki enjaga ũrĩa aciarirwo njaga nũi ũrĩa aciarirwo ndaiguire gũkua tũrĩa mwathani sasa izi ni nini mwanake ngĩrũgama ceni mwanake embabu agĩthamba agĩũka njaga onake ũrĩa aciarirwo tukirorana ithuothe tukirorana rĩu nĩ kũrorana ngĩmahe space ndiamarĩirie ngĩthiĩ ngĩikara metha-inĩ tene agĩkĩra nguo mũirĩtu agĩũka akĩngeithia ũguo na karatathi ngĩrorania namba yake ya thimũ mwanake agĩũka ngĩmwĩra ng'ania kumbe nĩkĩo ũndecaga ũguo kinya thimũ ciakwa ndoyaga kumbe ũkoragwo na andũ angĩ gũkũ akĩnjĩra ũcio nĩ ex wakwa ati ndageringĩrĩirie kũrĩ niĩ ngĩmũra reke ngĩkwĩre whether ni your current your future your present your after ama whatever I don't care tubange ũrĩa tũrakũ parent tũrere mwana no niĩ ũhoro waku ndarĩkia aca ũngĩkiuga atĩ ũguo no ũrenda kwĩte ndĩragũtwara gwitũ no ndĩragũtwara I don't care niĩ gwanyu ndirathi anymore tubange ũrĩa tũkũrera kĩ mwana ũyũ mwanake no hĩndĩ ĩno njũkĩte in between rĩ nĩndambirie kũ bleed ndathi thibitarĩ ngĩrwo nĩ spotting kinya hĩndĩ ĩno ndĩ gũkũ nĩ njĩkĩrĩte kĩ panty liner ngĩmũgwetera ndeto icio akĩnjĩra aca bado no tũgathi gwitũ kĩ April nikĩmwĩra niĩ ndirathi kwanyu mwana nĩwe tũgũkũ parent agĩcoka gwitũ mũciĩ ũguo tũtigũthi kũrora nyũmba tondũ nĩguo gĩtukire wiki ĩyo nĩgetha tũthi weekend ĩrĩa ngĩngarore nyũmba rĩ ngĩrwara ndĩ wĩra-inĩ ma ngĩrwara ngĩtiganĩria wĩra ngĩhoya rũtha ngĩthiĩ thibitarĩ o ĩrĩa ngĩthiĩ ngĩkwo scan sonographer akĩngĩmwĩra what are the findings akĩnjĩra niĩ ndigũgũthomera ũrĩa ndona iwe thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ndathi kwĩ ndagĩtarĩ rĩ ndagĩtarĩ agĩthoma akĩnjĩra Njeri we need to kufanyia operation it's an emergency ngĩmwĩra for what akĩnjĩra this pregnancy is life threatening ngĩmwĩra aca we ndũĩ ũrauga ngĩmũria atĩrĩrĩ thĩna nĩkĩ akĩnjĩra it's an ectopic pregnancy ngĩmwĩra how ina happening aje akĩnjĩra mwana rĩ akaga gũkinya kĩ nyũngũ-inĩ akenyitĩrĩria kwa fallopian tube ngĩmwĩra aca ĩka atĩrĩrĩ ithuĩ we ndũrĩ ndagĩtarĩ ngaĩria ũrĩa ũngĩka mwana ũyũ atindĩkwo aingĩre kwa womb kwa sababu mimi hakuna vile mimi sizai mimi ninazaa mtoto wangu akĩnjĩra aca gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka ona gũtirĩ onatĩa tũngĩhota gwĩka na wona waregana na ithuĩ ũngĩraria no ũgũkua ũkuire ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ ũguo mũranjĩra niĩ ndiũĩ kareke ngĩkue makĩnjĩra aca agĩkinya handũ makĩamba ngĩkũya na ndinayo ngĩamba ngĩikara ngĩciria ma ngĩigua kana ũturĩte wethete imagine mwana ũrĩa nduire nyendete maũndũ marĩa matharau mandanĩkwo kinya ngeragwo njarĩria mũirĩtu anjiarĩre ciana ũrere gako gaka Ngai rĩu nĩwenda kũndunya ngĩgĩtĩkĩra ngĩkiuga tondũ nĩ ndagĩtarĩ wanjĩra nĩ ngũkua ngĩkĩmũria what are the requirements akĩnjĩra down payment peke yake ni 70,000 kai kiuga 70,000 so meaning the whole process itatĩkata over 100k kai ngĩkamathabu makwa ngĩoya thimũ o ta kĩrimũ ngĩhũrĩra mwanake ũrĩa ngĩmũra ndĩ thibitarĩ nderwo nona akĩnjĩra nawe ũkĩũĩ nĩndĩreka masters niĩ ndingĩona mbeca cia gũgũtũmĩra tondũ nĩndĩrarĩha cukuru kai kĩũria rĩu mwathani ngwĩka atĩa ngĩririkana kũrĩa ndathiaga kwa Ngaina ndarĩ nasi wako ũrĩ kwĩ nasi twacemanire nake na tũkĩendana mũirĩtu etagwo Lucy arĩ mwega mũno ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra Lucy bado uko ile hosi ya fulani sasa mimi nimejipata na shida ABCD niambie mtanisaidia aje akijirauka na NHIF na mbeca cigana na kina niĩ mangĩhũrĩra mami thimũ makĩnjĩra atĩrĩrĩ sawa wadecide atĩa nĩ gũthiĩ thibitarĩ ingĩ makĩnjĩra tũtigũkũrekia ũthiĩ
tutakupatia ambulance ya huku ambayo I think it was 3K or something. Iko inokie kana itadwa nyuma kugire tutingikurekia tondu anything can happen to you as from now. Hiki kama tafugirira to nacio ihurira mami thimu kimbura mami thibitari ndiraigwa wega niki kiuru ni fibroids da roje kwa operation no gukudige afford no gwakirire baba mathuka makingira tondu baba ri ngari mathuka makingira tukinuka mucii magihoya utuko cio ngira Ngai otori uturaga muoyo ndugetikire undu uhanikire onoriku ugikia kiroko giukira kiroko tene thibitari ndathi thibitari ri ndagitari akijuria ni woka na kiria scan iri urekirwo ngimwira aca akijira thi unywe mai tuwike scan ringi ngimwira ni sawa akiambia kunjika scan akiambia kunywa mai in the process ya kunywa mai nika faint mwira da faintire ri magigikati makijoya makwanza kwakaanza kunifanyia first aid rĩrĩa ndokĩrire rĩ ndekorire mũrĩkĩtwo nĩ matawa rĩu ndĩ thieta gũkũ rĩ no thakame ndĩrekĩrwo na maĩ na andũ nĩ njenjirio kinya nguo nĩ maratathi ndĩraneo caina kĩ haha haha ndĩracaina rĩ ndikana ndĩrakũra mwanake ũyũ rĩ ndamũmenyire through a friend of mine kiuga ndikwandĩka ndigũcaina mami haha tondũ if anything happens kana mamũhũrĩre thimũ makumwĩra ma na ndirenda mami akona ma stress mũirĩtu ũrĩa mũrata wakwa nĩyo ndekire ndandĩkire hau ngithithieta ngikwo operation tondu mundu ndikigonirio ria ndokirire ma ruo ria ndaiguire ngithigukira uguo ndaiguire ruo haha nuko ikani hit ndidai ko operation kini marutire mwana kai ni maruo ndari naguo riu ndina ma flashback mandu aria my ex mwanake with the baby daddy ura ndamakorire njaga the betrayal uria acoka kugaruruka ni da lose kinya mwana ruo ria ndina ruo rwa mwiri gikoma thenya uyu ungi tondu ndawa bado iri o mwiri thenya uyu ngikire kiukira ri itanatwarwo wodi ri nderika hari kavari ri ndagitari agiuka akijuria ng'ania uhoya Ngai uriku uhoyaga Ngai uriku we nikimuria niki akijira Ngai ucio uhoyaga uthi na mbere na kumuhoyaga kimuria niki tondu ira nona hau uragwirire koro uragwirire haria nja wa gate no gukuongira kuire tondu urari na internal bleeding mwana ucio nyara kurite muno koguo tugigwika operation ona thakame urairite uraurite thakame nyingi muno ku thiini akijira nona ndagitari urugamite haru ucio marite na round arakinyite handu akagegeara karigo tutafanya nini juu ulikuwa mpaka pain ni guthi urathiaga so nie nyendetikitie ni kuri Ngai na Ngai ucio hoyaga ndukanatithirie muhoyage tonyera he brought you back to life kekira yemurani sawa na kimera ni thekio ona ni ko ndangikira kigithie recovery ward riu ikora atumia aria angi mami na baba ina yuka kunyona sasa unajua hizi shikanisha tondu ndi wodi no ri ni ya atumia aria maciarite ni maternity na mimi ni fibroids ndingitikira kumerama mai ni magithire ni mami ndirakwira atirire muthenya uyu ungi ndokirie mutu warorari uria ni mwana wake arathambia uria na mwana uria ungi nake ri ya discharge Okay, it's okay. Reke twambe turugame o hanini tu mwiroreri nitugucokereria. Mwiroreri ni njui ni uceraga Malindi na ni urihaga mbeca nyingi muno mikawa-ini. Why don't you own a holiday home in Malindi? Kiria urabatara gwika ni uke thiini wa project ya wanga ya EMG Realtors tureta Sayari Gardens na project yenori is about 40 minutes kuma Malindi Airport na about 30 minutes kuma beach-ini. Mwiroreri broti cicigaitwo na muigana wa 50 by 100 barabara-ini ya kuma Malindi guthie Savo and only less than 900 meters kuma barabara-ini iyo ya guthie Savo. Broti ciri cirendio
ngiri igana rimwe ria 50 150,000. Imagine that cheap. Haha no wake your holiday home kana wigithie for speculation. Kire urafatara gwikari ni kuhura na beo tukwandikire hau uguo ya AMG Realtors and own a piece of Malindi. Haya, mwiroreri twacoka ngwihoka Jerry ni wahota gwicokaniriria I think it's very painful to lose mwana muno especially turone kindu riri mutumia ndonekanaga kana ndeiguaga ari complete atari mwana and especially ru wakinya handu urerigireire na nyukona mwana waku no munyite na moko meri ucoke mu lose alafu also gukoragwo ukimoko mtu anakumok nduragia mwana ucoke ukiyugwa alafu acoke like lose it's a blow it's a blow so no waumathi no wahona no waumathi fitari riu ri hindi yo ri werorera ma ukona uri ai ni hindi utunyara thambia mwana wake ucio ni a discharge uyu ni hindi uma thieta uguo ucio ni kuongithia rongithia warikana kuma kuna tari na karai ndukuma kiena mwana ku nothing to show for it ukaigwa wimenete muno the only thing ithe wa mwana ucio ekire no kuhurira hurire thimu ona ndahurire thimu by the way no message andumire akijuria urona atia njoke gukuona kana ndigoke kimwira weri uri okuigwa ngoro yaku ikwira ri ikaguo that was our last communication ndaigana guka kunyona ndaigana kunjuria ni umire thibitari ni wakuire kana ni wariukire kinya umuthi uyu kinya umuthi uyu kana mwana ni aciarirwo kana ni akuire kana gwathire atia but hindi yo kire mwiritu ndiria kura ni angeithirie na karatathi kari na namba ya thimu ndamuhurira ri akinjira nye njitagwo ng'ania na ng'ania tutire ndugu ati tungikinya handu tuhikanie no ni ngoragwo ndi mutumia wene oni tukomanagia nao nake na ndire wiki kuri o angi mekaga atia makoragwo nao kinya andu marutaga nao wira koguo nie ndiria nguonire ri na ndona tongikorwo ri mundu tondi ndakuona before ndona uri mundu ngikorwo ari yani nduhana mundu murwi mundu mwega ndona nikabagwire ke uhoro wa ma rugo nigo ndakimenyire akiru no akinjira nyu tutire ndugu nake ati undu tungihikania ona ndigwakwa riu uhoro wa mwanake ucio mwarikanirio guo hatiri undu ungi ona ungi niguo gucoka riu ukio hike riu gucoka njuke kiria watutaririo ria giathirire relationship ya mbere ni onderagwo atiri thiu njaririe muiritu ngome nake anjiarire ciana urere yake ni wayo ntukia ndageragia kugia ndadiagiaga yake ni weno ni ndagia nda ya mukiha andi ndatiganirio ya gatatu ni ondekirio hiki na niyo muthuri aguthie a cheat na ugagia ati ara cheat to ndiraciara kuku no waumire kuku wahikite ri no waumire ugitenda ona kana yume hihi ona rimwe ona hanini diumire ngitenda ona hanini ndiageire nda riu tugigika ati riu twakinya riu file divorce ri file na tugigitigana no kinya umuthi no ajaragia no umuthi no ajiraga njoke but riu hakinyire handu to ndamublokaga akahura neno ngamubloka akahura neno riu ahuraga koya akageithia ngageithika no ngiakimenyaga guti kundu tuyeka ati twagithie tondu ni ndakimwire ona ngimwira nie okuwonire kwega ri ikarakuo tutingitweka atumia iri nyumba imwe korwo ndari mwega ndungiathire kugira ucio it's a bed you made lie in it true yeah wow tajira terere how is it in your 40s single and divorced it's gukwira atia it's ni njiguaga riri okay sometimes ni njiguaga lonely njigua din lonely na lagerire ni ndiriragira kinya umuthe believe in love ane njirete kuhika muno as much as dionete a good example wito as much as ni hitukire mara hitukire I believe in love na ninyendaga kugia gukona kugia ciana muno ninyendaga na nikyo kinya I siku give up by the way after that after kihiko gikiru rajuria twatigana twa divorce ri ni ndaikarire itari mundu ndikara itari mundu ri again gikati through my a relative meet mundu
Mundu uyu tukidate, but hiyo relationship ilikuwa na mauongo mingi sana. Na riu hindi no ya corona ri niguo riu maundu mokire makihana niguo gukwira atia magi turn upside down. Tondu wa maheni maenda cokire ku discover ni achitaga na kuhenagia na kuhenagia nona riu akinya handu hindi yo ya corona ngi lose job na bado da lose the job through kurega stories ya boss ure wanyandikite ajira ndi muciarire mwana tondu mukada ati magite kana kamwe mukakigia complications jukana ni nyungu ya mwana arutirwo wanya alikwanga na ni pasu ndi muciarire ngirega uhoro wake ana aligi quit in fact da quitire thimu-ini wira o ya kijita back no ni ndamenyaga na ajitari muthenya umwe wa muthenya no akafuta rwa giteimire hindi ria corona ya kinya ni ria gukufuta ni gwa kufuta koguo ni gwa futire hindi o ndari relationship ini no ru da lose job ri na kioria twari na kiambagia matharau tondu nduri wira akambagia matharau ya akoragwo ruraya mundu ucio ndamenyire through a relative riu ri akandumira kwa hindi twakukorofana nake akorwo nyandumire mbeca cia kuriha rent akacoka akona ndirenda stories yake ri akajira ndimutumire mbeca ciake iria arandumire na ngacicokia by the me I'm not about material things the mbeca orenda tonyura ndumire ndikwenda gakira uga ndaregete na mbeca ciaku kamucokeria kinya iPad ya hete akijira ndimucokerie ngimucokeria riu ri kiria kia tumire njigwe kiria relationship riria yathirire ri remember ndamumenyire through relative na nioi uria nyendete muno guthi ruraya tondu nioi andu itu mena kuri ambirie kuma poison minds nigetha matika nagerie kugeria kuthondekera njira ya guthie na make believe uria amerire matiathikiririe stories yakwa na nigetha ni kinya njuke hiyo nini kukosana na yeye ni vitu zenye alikuwa anasema about his ex wife kinya kundu ugitenya ri mufangira ari muhiku magitigana augaga ni akumufangira njamariria goka guku Kenya agerwo ngero ex wife yake ngiuria nie imagine nie the girlfriend kinya ndahikitie yahikia gugathia atia agikorwo thaici turathogothana nake o ri na kinio itakuwa aje hau niho ndamekire decision ariko still haha hena testimony ndinayo kiambia ku apply job ru ndirage ngai atiriri ndukanahe ngai conditions ama ultimatum kana ki ugo ni godalanire through that relationship kila relationship ni melan kitu relationship ino hindi no turagusania hindi ya corona ri kwari kuru mawira mationekaga da applyaga wira ndirona wira kambia kwira ngai atiri aki god he wira nigetha ndigane nake mundu uyu tondu nyandithie kuriha rent twatigana nake ndikaga tena ndirona wira nona nigo ndirera ngai nake ngai gwiciria ukaga gacuthiria kona so you have another god ora ni ukurihagira rent ndireciria atiri no ngai umuheaga kinya mbeca iriku icio mundu akanitesa but I thank God ni undu ateithagia kuriha rent ni sawa brother akwa rimwe akahurira thimu akakora ndirite akajuria uraririo niki kamuhingurira ngoro ngamwira akajuria atiri ebu jiulize hata wewe wite kamusemanio relationship unafanya ulie hivi marriage itakuwa aje muthenya umwe twikiria nigetha menye nyarachitire ndathire kioro gutiari thitima hindi yo yokite gutiari thitima thimu yakwa ni ahorete akihe thimu yake ruthire tatosi kwika message kaingirire ile tabia yangu tu tabia yako ya nini ile tabia yangu tu ngithoma message iria ndakorire ho ngimuria ndamuria ri akiguruka agithuka akiguruka kuna kitu ilikuwa so dear to me kindu ndendete muno athire akioya agite muthenya uyu gikiroko ngiuka ngicaria ndirona ndamigirire counter-ini ya riko ano wewe nyumba nani si ndio ndamuria nyaruga kiria ni wenda ruga niwe but ninajua niye kwa sababu tulikuwa na peke yake kwa nyumba so kiria afterwards ni replace toliwa kuigwa are guilty but ni after gwĩkwĩta kamusemanio no cio ngikundu mundu rahe mbeca ukijitagia njokeria mbeca ciakwa to ndirakwariria ndomira njokeria iPad yakwa kathi kwa DHL gamutumira gamucokeria ju I'm not about material things me I want a husband munyata ni value andu wiraga andu itu ati ni waheaga indo ciaku nducioe nju agitiganire nake ugo twagitiganire nake ni sawa I thank God ni yo time aliniokolea but before tuachane hakinyire riu handu
ngira Ngai atiriri wacha basi nitafute nyumba ngiambia gucaria kanyumba kanini ingiafford tondu ru ndirari wira ndingiafford kinya kuri heno na ndirenda gutiga mundu uyu nikasema hata nikipata nyumba ya 5k hivi ka single room ni poa nitatafuta kibarua tu yenye nitapata ngitu za kulipa nyumba ndio Ngai adomire kuria adomire niki ndoyaga maguru ngathi place fulani gucaria nyumba magahia ni riuwa kacoka nyumba huritwo ni rukungu rimwe ndiyaragirie ngithi na njira ona andu makindora ngambia kuina karwimbo mundu agecirie niki ni kuguruka in the process ya gucaria nyumba ku ndathi ya gucaria ri erio rukundutaga wira erio nduta kunjikaraga riu muthenya umwe ri ngikaragira Ngai hapana mimi hii relationship sitaki anymore kira muthenya umwe kiroko ke decide enough is enough guthi prayer mountain gahoe ngiukira ngithi kwari Thursday hwaini ngithi prayer mountain uku kiria na ikurire etagwo Heaven's Gate gikara Thursday Friday Saturday Sunday hwaini ngicoka gwakwa tutiraraniria this period tutiraraniria ndacoka mucii the first thing I did no kumublock blockile everywhere ngimublock everywhere na ngiheana notice kuria kwa imone nyumba ngimwira nie ndireka atia ndigwikara nyumba eno ini moto njikarire deposit thaisi na ndirona ngiona mbeca cia next month cia kuriha akikijira ni sawa aya hindi no kinya ni ndukite suicidal menda ata ku Google ni ndira Google the easiest way ya gukua itari na ruo kinya ngeciria ndina njiko ngure makara thie hingure bafu kioro njakie njiko njikare kuna thige kila hole yenye kwa hapo any ventilation no ndio ndiagikinye Ngai ni mwega ndathi mahe hoya ndacoka njia kimu block ke gwire kwe madi tinime mandi asubuhi vile niliamka nikamblock kila mahali no ni ndarike nake ona ndiamwirire atiriri I am done already anything to damenyire it will only create room ke kwa beku I'm sorry let us make it work kimu block kimenya ndikwenda kuigwa horo wake ringi so Monday tuikara Tuesday on Wednesday my relative wakwa akidumira job application akijira atiri hii job ina expire leo but naona ile time wamepeana timeline haijaisha apply kiuria what is the essence ya ku apply job ona da apply ile rege dionaga ona regret emails dionaga kido gikijira atiri apply apply khiria jikaret at the day after re yona thimu ngeni githikiriria gitwa interview kithie interview ndathi interview re twari andu ingi muno na mendaga mundu wikaraga ku wira wao ri no ni ndamerire makuria njikaraga nginuka ni ndeuragia atiri kai njugire manjikaraga ku na niki na ku ni kunene matikuhe wira anginuka ngiuga korwo ni wakwa after one day kihurirwo thimu ngirwo umekuwa shortlisted wa nini to job umepata tutakuemploy tutakupatia job wow tutakupatia job Ngai ndio ria ndaiguire uguo ruri muthenya ura twetwo tuguthi gwika gwikwo training ri corona kwa wave ingi makiuga juu corona uguo kuriri until further notice ndukamuraria mugeka ki muwoka training guess what kuria Ngai andunyoragia ngacarie nyumba ri nikuo wira wari so nilienda nikatafuta kazi nikatafuta nyumba nikamwambia God hata kama sijapata hiyo job bado training is yet to we are yet to go for the training ni no guthama to ni nderi talent lot ndigwika atia ni guthama githie kwa ru ngimenyaga fio ndiracaria nyumba thamia ngiona nyumba ndona nyumba riru ni ngika atia ngigithama o ngithamira ro ku tuikarangite hanini ri tugitwo training kiambiriria wira ugo ni Ngai yokire Ngai ndaheagwo condition korwo ndathire na bena kumwira atiriri Ngai ehe wira ni getha rigane na mundu uyu ndangiaheire wira the minute ndatiganire nake muthenya uria warekirie mundu ucio ndathire prayer mountain Thursday ngirara ku Thursday Friday Saturday Sunday ngiinuka Monday ukimu block Monday kiroko ngiukira first thing in the morning ona itahoete kana itaragite thi uguo kimu block everywhere ndiamwirire anything ngimu block after one day my relative akidomira job application akiniambia try hii gigeria the day after gitwa interview the day after girwa terere ni wahituka wira wira ni waku tunakuita mtakuja tuwafanyie training but
kiria in between gukigia kiwave kigege gioka kia corona tugika atia gugitwika until further notice ni saitani gukugeria gucokia kuria gucokia alafu uri bado ndani na temptations ingi uyo landlord ni amenya direke wira na runi ndakinya mwiso kia jikarire deposit akaanza advances zake pia ngimura nyire ndi mundu no tie utidoge thinya kijira ure cia ndioi miaka yothe ikarite ku ndionaga ku gutie mundu ukaga ngimwira asa ngimura nyire undu umwe mi am not a homewrecker gutire hindi ngeigwo ni muthuri wene na gutire hindi ngandite muthuri wene ithe nduri mutumia na ndi njui mutumia waku ithe ndurira muci akanjira ucio ni mwake kundira twake ungi nawe uria ni muriku gwaka arenda gwaka ungi nani ngimwira ikatiriri no guo uranjira Edu renda gwaka muci ungi nani ugo uranjira ukana mukagwo unjire oro ugo uranjira akijira asa ona nindiroka gwaku oro riu thaicio no tukwa thaa cigana thaa thita mundu uyu ri tika mundu ni mundu weikani na kinya andu a government andu acio mapromi au watu wa kunini kwa government ni mundu koragwo arilitaga kinya nao tondu hindu itari wira kiatika niwe wanjira kakai kotagira ngania gucariria wira na moyaini kinya na ngania ngimenya ndikwenda sitaki riu muthenya ucio anjiranie guka kwari kindu Friday na ndathamaga Sunday kia nigu gwajira kinya ku agikonyora githama kinya kuri oguthinini guka ndikurihagire nyumba ngimura ndikwenda so iyo Friday ngihoria thimu na ngihoria thitima nigetha ndagoke Saturday asubuhi brother ngu ni wokaga kuthamithia gukiura kwaura ri mokai ngimera mamja kuja tana vitu za kukava vitu fanyeni hivi simkuje kesho akijira sai gari rucio ndikoneka ngimura ni sawa ngacaria minsi yagu ikati aciaguka Sunday kiroko ndokirire tene gicaria gari na ngithama akihurira we mwene nyumba thamire tene uthire na kinya deposit ni ndirikarire koguo tutira ina anywhere turagucania nake usadi ti gudagithire kuria ndathamagira dia kibanga nyumba made gihurirwo thimu uka training ukiambia wira uka training Friday ndathi training Friday re kiria ngiambia wira made wengi nukumanya na hindi oku ni kwongoragwo umuthi uyu koguo hindi wikani igwa Ngai agigupush uthi handu thie handu korie ciuria tondu ni ndiathire kungika na kungiku ni kundathia gucaria nyumba koguo Ngai endaga njarie nyumba tondu wira ni uroka no gukorwo ku tareke ngurie Jerry kihiko your first relationship ni athira tondu ni uratwika nduragia ciana ni weru wethanire ndimucaririe muiritu ya guguciarira haya the second relationship wageria nayo wagia nda ya kugeria na wateo kihiko kiria weka kihiko ri giathira na nginya mweka divorce niguaga ta hemwiretu njiriga guthi gukora na guku nyiri witagwo Emai anjirire ni njigua Ngai ni ahingire ni wiguaga ta Ngai in your life in your 41 years muhuro uyu wari niguo ta Ngai akuhingire not really todo no njuge atiriri sometimes choices have consequences what do we kiuga and as a born again person I should know better nona modo kiria njukite kulana that is why I want to share my story dukana kenio ni keno cia dukanagia ni keno cia maratathi simply todo mundu nyago promise nyago kutwara kwa ori doesn't mean nothing mundu ni akwiraga gutoru hekiria arenda hari kiria arenda so as much as sometimes nikoragwo ndebita na Ngai njoka ngaita kamusemanya kugatiri antodo ndeho no ni ndekire maya no ni ndetwarire todo red flags zinakwanga hapo you see icon yo wabere wa kujira ndimuciarire muiretu ri ndimucaririe muiretu wa muciarire ri ni ndaigwa kinya thimucikirira nyumba kinya nyaranjuria atiriri uria umonye na kulanga zile vitu anasikia ngaje bado ngaikara nona so ni ngiamenyire oro mbere iyo kinya hindi thimu yariraga nyumba this is not a husband true uyo wakunjira kinya nyakundwara kwao agakienga kinya ngagia ndai I remember niliona tu kitu na nikasio mtu uria mundu asiumaga agichati thimu no achatagira side no ningeuriria atiri aya kumona asichati hapa mbele kwenye ninaonia si ndio that is another red flag oyo nginake wakuhikia hindo no ramuhurira thimu oyo wohiki mukagure bete akaga kuoya thimu kinya unimportant
whatever kama hiyo hakuji na baba wanyu ni akwira baba nyarajira ithenya ratwira mutike kiohiki that was another red flag nona uyu wakire yai uyu wa ururaya ri nake ri no jugi atiriri at least ya niliona red flags na nikajitoa especially with time especially menyete this is what to look at. Yes. Na di entertain undu toyo di entertain you. Especially ta hindi uri kuona mundu arabia kwaria every Kenya no ngeani negative about the ex togo ruga gati kinyoria gwikamuka no amufangire jama oka guku Kenya ahurwo agerwo ngero kiuria nyina ndimuciarire na ndiri mukai no ni nyina wa ciana ciake eni ngekira ex ngimenya haha hatire mundu na hu niho ndekire ati angieherera no riu ri sasa ile story nafunga record ile irakihinga my story of relationships kundiraruta wira ri did I give up? I want to get married. I want to have kids. I want a family. Tulipanga different departments. Mudo yore akinyonia express ananitaka. For this one, did you ga didn't have any bad intentions at all. Ari mudo mwega. The only thing kirege kire ni aciari maigerire gatagati. Tukiambia twambire ku date nake lakini mimi nilikuwa ahuragira thimu tukirikia kwaria akajira I love you ngamwira akajira najua siku moja utasema I love you I love you yasoka I love you back damura mimi I'm not interested I don't want to get married gutire relationship yakwa iwakaga ona wetha ici no ikeno cia maratathi ucoke ujike ate uri angi majikaga ni agikinyire handu ngimwitikira no ndiambia kuona maisa make uria aikaraga ndambia guthi gwake riu gwake gutiari ona TV gutiari ona kino gitanda peke yake kenda kumenya why aikaraga uu nigo ndacokire kumenya musara uria heagwo ri ari hagwo ngiri 38 ngiri si 38 ri oe ngiri 10 atumire nyina ati ngiri 10 atumire nyina na mwikire shopping ya mweri mugima ngiri si ngisiratiga ciatigara 28 atinio help arihe kiri anyakoragwo na ki kwe kia mama koragwo na cia maigiri akoragwo nacio agatigwo zero akafuliza every month akoragwo na fuliza asabibaga na fuliza uria ndamenyire uguo kiuri atiriri ndengira maisa ina mamwana kio ndagiria kumurungari itonekana mimi ni mbaya na ndilona tatu karikia wega nikaanza kusikia in my spirit wachana na yeye but mwanaume akona heart poor he is selfless nona kinyoria araheana kwa ikaratari oranya wikara sister yake akamuratiriri ndidrani ni pocket money ndumira besa ile papa ndumire agathie kamufuluzira akamufulizira kamura why don't you teach your sister how to save asivage besa tondu ariri rero ungilose job ta umuthi wangikatia nona kaigwa spirit yakwa ndirenda tondu ringino ni muguthi handu nake wone agikwira atiriri urihe ngari ndari na kinya na bus fare na ndarakwira kinya mukiuma muci mwike atia muthi handu muri akwire atiriri riha ndari na besa it's not for me it's mbaya kama niweza lipa nitalipa mimi si believe lazima mwanamume ndio anilipie kama I'm able to nitafanya hivyo ru muthenya omwe tugithie meeting uria mundu abataga stairs uguo ngiambata gwitira uguo kwanza ngionagira atu daruku kiara nikio ki ndrona ciara cienja kiara kinene gwitira niwe magoro-ini akwa ngiuga mimi no way I'm dating this person ni ndikwambia scratch na mundu ringi ndikwambia scratch na mundu ringi acoke ajike matharau but then ngigwa ngoro yakwa ikijira ati but akona heart poor this person kama wenye nimedate ona ngimudate ngitikira riu fiu ngimwitikira kiambia ku date ngiuga ku mbere ni tukebanga alafu kira gya tukumira ndimwitikire ndaugaga atiriri no ko ni ngai undeheire mundu uyu nduire datete andu a tribe itu let me try a different tribe maybe this one will work ngikimwitikira tukaanza ku date ikafika point tuka plan we are moving in ritarire nyundu oria ndekikire whatever happened ire ndekite wedding ri yuganie ndikwenda kuracerio ni mundu kana kwiko hiki itakarite na mundu ngamumenya so we decided to move in together tutana move in together 1 month 2 give me periods siakwa kikara kimya kikimagiriwo ai kwa nini periods zangu zikuji kithithi fitari ngigura pregnancy kit githima ndathima ri
I think maybe nilitampa nayo kunipatia the correct results nilikuwa nataka. No ukiuga dipotiro igikoro day late. Githi thibitari ri magika scan. Makijira una feel aje na aje gimera. Makijira katerere twaweka scan, I think you came too early. Ukarege after 2 weeks. Gisoka after 2 weeks. Kuthiere sonographer akijira congratulations, you are going to be a mother. Wa Gemoria ate unajua kitu unasema wewe tuiteke corona mixed feelings. Mtoto ataenda kama ule mwingine ama ni nini? Ki corona shock. Akijira kimura niambia mtoto ako in which position, ako kwa uterus, akinyonia kinyawega mwana sawa. Akijira tulikuwa na ectopic hiyo ingine iko sawa, mtoto ako sawa. Kikeinduka githie direct githie kwa mwana kioria gibwa ndiko muhorira thimu, I want to see his facial expression. Githie kimenya uria gumu surprise uria kumenya dia mwirire direct na kanua uria kumenya we are pregnant. Agioka hwaire agikora kinya ni ndugite irio ngimusabu ro wega akiria. Akisoka ngimura fanya hivi bwenda bedroom. Agithie bedroom aroro riri aikora kanyamu karia ndimwigigire. Akiuga una try kuniambia vile unaniambia vile naona pale ni hivyo. Ngimura agikena akwenyonesha madharau or anything tukikara. Tukarite ri muthenya umwe ngithi wira yo day nilichoka uria mundu epushaga ukipusha kugatiri nyini ngoragwo ni ndikagirira target yangu ya leo siezi enda home kama sijamaliza, let me finish gikinya haha ngona haria hagi kugareke nginya kone ya reke nginya haria ndiki agigwa ni ndano gakiuga wacha niende nyumbani. Kithie mucie kigwa no getema no mbere hino kuma hindo ndero ndina ndari mandathiaga sasa unomenya utarikia kiria ndathi gweteithia karora tissue gakora hariri thakame magagoca ngera Ngai mamwathani thank you no na nyundu wa gukena every time nilikuwa sasa norm yangu o hindi ndona hariri thakame ngakena kamenya mwana ari oho. So hii siku sabile nimechoka nikafika nyumbani githi kioro ukora thakame kiona thakame kaida igure ngwe nitaka ku faint nikasikia nikufe sasa. Tiekire ona atia ona diethapire ngingira urire gikoma kebia bleeding dia stopire kihurira uyu thimu kimwira Ngai ukaundware thibitari ndireigwa wega. Sasa tumesha move in akihoya rutha wira-ini agiuka tugithi thibitari twathie makinjika scan marore mwana uria hana scan ikionania heartbeat ya mtoto iko faint, kiheo dawa giro iko faint lakini kunywa hizi dawa zitakusaidia. Ndio kwari Friday. Sata dainuka mai kaimagirwara bleeding ikakuwa too much, contractions cancer. Ruoro karugathi gikira gikarathima kiuria Ngai mamwathani umenipitishia tena hii. The next thing ugikio gwo fasting akijira reke thi wira-ini kahoye rutha agithie kihoya rutha agiuka tugithi thibitari. Twathi thibitari ri niere ndieciragia niko nafikiria hii bleeding ya kawaida, ndiare in denial, sitaki ku believe whatever ninafikiria. Padi iria ndari nayo ikihura kinya ngithukia guo ngiriguru gwika atia. Nigo ndathire ngimenya sasa hapa ndathi kioro ngiona clots ngimenya it is done. Bado I'm in denial ngithinduka ngigura padi ngikira. Tugithi kwi ndagitari agitwarathie ikwe sonographer mwiko scan akindwara tugithie. Mundu uyu ri urona athitete guthita sonographer akiandika kiria andikire tukimura inone kuna hopes ndagikwira ma agitonyie nini kwa daktari ni atawaambia ni medication gani atawapea. Tugithi tukigira kwa daktari. Mimi hizi vitu nilikuwa nasikia tu watu wakisema daktari wanakuanga insensitive ngigwaru natumia ria maruzite ciana uria mabrikagira mundu news. Ni de in denial bado jaterire kinya kuigua kadagitari akiuga na kanwa gake mwana ndariho. Tarauga undu no kwandika radika. Nataka uende ufanye hii test ndio tuone kama tunaweza kufanyia hiyo procedure ni uni ya guthabio. Ni those medical terms ni ndamenya rauga atia. Tugithie akindwara bado dana kwira kana mwana eho kana ndari. Sasa yeye anataka kujua kama nimefika point ya kuoshwa. Kithi kimucokeria results. Akijira amka twende siju kimuria daktari niambie ukweli nini happen. The baby is not there.
nini, you've just had a miscarriage, tunaenda kukuosha. I was like, what? Ndathire ngithinikiria kona-ini ya nona rugiri hau ngirira riu hakiri-ini cia kundira gutiri Ngai, ndikenda mundu anjire ni kuri Ngai hindi ngima. Nikalia huyu akakuja akanihanga aki ana try kuni comfort, sitaki hata nishike, nikalia. Dagitari room igikinya handu makihia time ngirira ngirikia makindwara kuria ndathia guthambirio. Aki daktari wanakuanga very insensitive. Thibitari no ri ni ya kanjo, si advanced kama hizi zingine. Hizi ngijigwa andu makiuga atiriri guthambio ri kuna procedure wanafanyanga ambayo si painful. Ino guthambio ma ruo ruria ndaiguire ma. Alafu wanaambiana hapo ukisikia nyikoro ni itangigitikira gwikwo guthambio githamba giki ndingitikira ruo ruru rukirite rwa guciara na sayo ndio anakuosha maruo ruria ndaiguaga Ngai ngiuma hundu ugaga tigaciara ringi sitaki kusikia maneno ya kuzaa. No ngikiririria magikirikirio ngiinuka the following day gwakiri Sunday nikenda nikeka gospel music, nika dance. Huyu sasa the guy akakuja akanijoin tuka dance. Then aka break down, akalia. Nikamwacha akaenda bedroom akalia. Kajua sitamuongelesha, acha kwanza nimwache alie. Akirira kiundo kiu giki hanatagia thira. Tukiendelea na maisha. Ru hakinya ru maisamati hana tamasoka nomo. Ugiambia kumufanga ngimwira twike atiriri no na ru turari almost kugia mwana, so more babies are coming. Ikatiriri no na besa icio tumagira mami wanyu 10,000 no kamwikira shopping ndirarega ni wikaga wega mwikagire shopping kama kawaida. 10,000 ri baba wao ri ari parents miena iri nyina ri ni muhiku, nyina mumuciari ni muhikie ni muthuri ungi, ithe mumuciari ni ari mutumia. Ngimwira ati ikatiriri baba wanyu ri enda kuhete rooftop kuria baba ni very well off nyari kinya manyumba make ma gukomborithia enda kuhire rooftop na gikura wake ku 5,000 heaga mami 10 ri gaya he mami wanyu 5,000 no mwikire shopping urio mwikagira ici 5 ri twambirie gwita material tumenye niki tukwambika ni thimiti kiria mufuko mwe kana ni ri tugaita kuria twambie gwaka nigetha tutige maundu make magwaka ma rent na kinaki no niguo ndambia kumwira muthenya umwe ri kwi Christmas ni ri twi nyumba sister yake no amuhurire thimu ngania turabanga guthi Malindi na kazi ni tu fulani ndari na pesa ikatiriri mutumire 3,000 on transport kimuria ithu ngiuria mwana kio atiri ithu turieri twi ha tutiri na form sindio na tutiri na pesa jiganu weri sister yaku nyara kuhurira thimu utumire kazi ni yaku 3,000 on tigiti wa guthie. Of course wanajua hata sinini situation yako vile iko but bado marenda urute pesa ukurutako. Kimuria sister yaku nyarutaga wira ndira ri boyfriend ndira rutaga wira maraga kuruta ndike mundu 1,500 makemotumire agithie. Haya ikimwira ni sawa twakoragwo tugayanite by the way bills ya nyumba tukiguanira weri haga kina na kina mwiso wa mweri wa Kenya omundu amenyaga niki arariha. Kimwira tondu ni ndirona riu riri autaweza ku manage pesa. As much as inakwambia ufanye ABCD, fanya ABCD, still unaitishwa hii side nyingine ya family unaitishwa pesa. Hii side nyingine ya family unaitishwa pesa na no wewe wiki na tuna plan kujijenga na watoto watakuja. Twiki atiriri from now henceforth gutire bill ya mundu. Hakuna bill. Turiukaga tukaigira pesa citu metha iguru tugacibangira turihe nyumba iri hagwona maiki na bill ciothe cia thirari pesa iria cia tigara ri tukaagri pocket money yaku nino na yaku nino iria cia tigara ri tuaci bank tufungue joint account tuige pocket money yaku na yaku ri in case your family makuhurire thimu ri kone njira ni uri maheaga na niga heana gwitu but in case mbeca nyingi marenda ri ukamera atiri ndina joint account na mutumia wakwa nogu he mbeca no nigukwambithia nyurika atia nyuricokia were kiundu kiria kia gwikara na fuliza ri ndarenda kumokombo-ini ucio arona nie ri ndirenda he andu ao mbeca agitire sister yake kamucemanio muthenya umwe magikara thi akikimurona ndira ndika heage mami mbeca ndimugaire mbeca na hindira wanjerire ndika nduma mbeca cia ng'ania nigetha tigiti ni ndagiririo ni we agaki mugitu uyu ri ni wa mwena uyu wa ithe uri kuria ithe muciari agithia geta nyina akimwira
kuria njiguaga na kwa guku no igwa ndirakwira ithe ni well off kinya na maproti make akite Go TV ni atinio ngania ithe Go TV ndangiri nena maburoti ararihia nyumba ne wira kwa government muka wira onake Go TV ri ni ratinirio turihire akariha so kihiko giki kianinirwo ni aciari ru hindi ndamwira ogwo ndakithire agikaria sister yake thia kimwira sister yake agithia kira nyina akira ithe akihurira nyina mumuciari nyina akiuga nie gutire kuria agiuka aigire gatagati gaitu atume ndikaheagwo mbeca muingate akira mwanake ingata mwiritu ucio gutire uria mugikara nake agirie uheage mbeca ithe nake akimwira uwo niguo ndituragwira ndiendaga gikuyu gwakwa ndirendaga wiyonere uguo mwanake o ndari hitho okaga kanjira maundu mothe uria kwiraga kanjira baba kunjiraga atiriri arendaga ndionere kwanza ahorire thimu agithekaga muno akinjiraga ati arendaga nyone uria gikuyu mendete mbeca koguo riu tonia ni ndeyonera ri tutigane agatinda akihuraga thimu kinya handu ngikoragwo ngipanic every time simu yake kilia ngahaguka tondu riu ndamenya ni andu marahura every time kilia ngahaguka so ritarire thimu ndirahurwo ni ahikira hurwo ni andu imagine uyu una ndachitaga ona nakurwa tutiarwa alafu ni ule mtu mpole ona angiahitiirie juke ndimwire by the way hana nduneka wega akiraga wa mwire agakiraki after 2 days tusailu me calm down akaguta come babe kapo uliniambia hivi na hivi na hivi sikufanya hivi kwa ubani nilifanya hivi jua hivi na hivi na hivi mugakorwo mwi sawa tutiarwaga kanatia ru hari hatwikire too much ri ni hau hasi ari kuingirira makimwiraga muingate nake ni kigugoya nigwa mundu wa gucokia uria ri wori agathi akerwo kakanjira ona ndirera gujikaraga nawe na mutumia we nekinya merie David Vosi ofici icoke akirwo tutikumwenda tondu anapenda ni mugikuyu na ni divorce na ni arauga uria mbeca ikugayo na riu naruga kinya uria mbeca cikugayo nona ngwakirwo uguo ni nyina mweno na thethia mwire mweno uyu ngiri na ni kiguoya muthenya wa menyithenya akiumire wira agiuka aikora ndugitio wega kimu welcome wega murango-ini ngihingura kimuhag akingira gikara thi kimuria unaoga kwanza ama unakula akiuga acha nishawe agithia gishawa gikara thi kimu serve akiria atani ni teirio ni ndebise ndi wira tuhingaga thaa 4 kiona eka ati ajira babe nataka tuonge kimwira okay ni sawa giga mafuku makwa kado kimwira as much as nilikuwa nataka iki tu work no night work kimuria what do you mean mimi my dad ameniambia atani disown juu yako kimwira ako disown nyodo wakwa nyodo wake nyodo uria aturaguaga we mugikuyu na kiria na we divorce utiri ukuria mwana wake agikwatia agihikia divorce kimwira we muira ni ndekire kinya divorce na kinya maratathi meho atikinyera wodi mutumia wene maratathi ma divorce meho na wini utekete uria aciari akumakwiraga agakira kamuria sawa makwira macio mothe we umeraga atia kwa nie ndicokanagiria nao no gukirangiraga koguo matua gugura merari nima tondu gutiri ndu meraga agikira hindi yo ri bado ena financial constraints ari na mbeca na nduga baba oni ari mbeca koguo ni onaga atiriri daddy so nwoi ndikagia na inheritance na baba ndakahe mbeca so age choose ke mwena wao wa ithe akikijira atiriri mimi naona tuachane kwa sababu babangu atani disown kimwira say no more tondu ani stress ntiaginyite mwico tonde uragia atiriri sawa andu aya mataranyenda ri twagia ciana ri ugacitua uku kathieta u nona kinya handu ngimera ngiambia kumureka hora ngamwira ati basi tutafanya hivi tunaona vile kuko ciana ri tutigacieta any side tukamahe maritwo ona iko ni magithunguke meri tondu ru tukakimatuga matuatia haya kicoka ngimuria atiriri kurigana uguo kuhana gutire mundu uranyenda ri wina makuhe ndugathi kwa baba wanyu kana kwa mami wanyu tikire irio thani ndie itagwikwo undu apana itawi happen ugo niguo kinya ngiambia gwiciria uguo mundu nyeitaga kamucemanio uka face reality uka face reality through deuriria atiriri ona ni tukihikanie uthori ugakorwo hana atia nona na aciari matirakwenda koguo hindi yo anjiririe uguo as much as nilisikia vibaya tondu ni mundu twendanite nake it was also as a sign of relief yugatiriri sawa kethinge kate ngeikarie ndemwirire just stay normal leo ni Wednesday believe you me on Sunday I'll be gone the following day giukira kihura fara
ngicaria nyumba ngiona Saturday ngithikiriha nyumba na githambio, Sunday kiroko ngicaria pick up ngipaki indo ciakwa na ngithi. Noguo niguo twarikirie ru relationship yo nio njikarite ndirathi 3 years tugitigana nake. Ru thutha ucio mutheri agicoka agifutwo wira, no atanafutwo ni ahuragira thimu njoke tondu ru mbeca iria ciragia hindi ukwe mbeca endaga ithi ndamuheire. So even despite me leaving, papa oda muteithirie uria ekaga kiendaga akiona haha ni athakirwo game yathukia kigwake. Nona akigeria kunjira njoke, akigeria kinjira mimi siku ile uta move on, yota mimi nita move on. Nikiwa kana mundu ni amuvire on, no thutha ucio bado ni ahuragira ringi. Kwanza riri aluzire job dina deal flani ndumira ngiri dina kinda hatite hana koro dina kyo nitamutumagira by the way ni ndiri ndamunuha onari nigetha oni atiriri diari nake nyundu wa mbeca. Ona hindi yo twinake nyumba ithe ndakifurithite cigathira ringi ndirenda kuma thii makwa ndari kinya tigiti ya guthi handu akanjira hata mimi ningetoka niende kwa kazini yangu but sina bus fare, kacoka muhuko kamuhe mbeca. Nona ni ndira yani ucio athenio ni aciari no maigirire katagati koguo ri ni first hand experience ya ukabila ni experience. Koguo ni guti hindi ingi ngenda kuigwa kundu ndirathi kunditaigura andu marerana nikamaliza hivyo. So sasa iko hivyo, here I am, I'm single. I have learned my lessons. Searching nie nimekuwa hati yangu imekuwa broken so many times. Every time I meet somebody mudo kaga na etagwo ndu mudo kaga na stories yake ako promise maundu ata manifesto kana whatever yake uria gugwikira uria mugwikarania uria murathi fani murahikania, but then mwakinya handori ukaisiria vile ulikuwa unafikiria ndivyo sivyo. Koguo ni nimefika unathutha ucio ni after dumete kinya ku nithiete prayer mountain ringi na ngahoera horo wige kihiko na kinaki, but haria hakinyire ri ndakinyire handu ndihoyaga about kihiko anymore, ndihoyaga about ciana tondu nderire ndacokire handu ngira Ngai atiri ni nguhoete miaka mingi about muthuri na ciana. Umaguni uru ucio niwe ndatigira rungihoya njira Ngai, you know the desires of my heart. The desires of my heart includes a husband and children. No kamareha riri okamarehe tondu ndambia kwihe pressure thaisi I will end up in the hands of a wrong person again because I want to get married. Ndirerire Ngai atiriri another lesson I learned kuri andu mithemba iri. So, there is someone who is born again and someone who fears God. Born again ni mundu kunywa fangi ya kunywa kinya njohi tondu ni muhonoku kanwa. But a God fearing man kinya actions yake ni sikuonagia tondu ndangigwika undu uria aramenya ndungikenia Ngai. No akorwo ni anyuaga njohi no ni mundu responsible. Ni anyuagira cuba igiri ciake ithatu no uko ni mundu responsible. Ni atigirite Ngai. Exactly. Exactly niguo tondu this kaundu gaka gakuroraga na nyitwo wega ndirauga ati kurora mundu born again. I think nirekira atumia cover. Exactly. Ukaga kurora mundu ucio for who he is. Muthenya ungi bururi-ini turariraga kaba murebi uria tuoe agitutongoria ukira. That's the cry that is in our country right now. Ndageria kuga atiriri urageria gutwira ti ndugame ha ti tondu ndona mwanake urarugama haria kanitha mbere akaruta wira munyoroku acoka koya microphone akaringithia rwimbo iguru rikathurugama tikuga ati ahonokete agathira. That's what you say. Yes. No ukore mundu wikirabu urenyuire cuba ciake igiri no mwanake ucio ni atigirite Ngai na ndangika mutumia wake uru. Is that so? Yeah, to some extent it's uruga nima. No ni for me a God fearing man ndirenda mundu riri kinya njohi atanungagira tondu njohi yo ni ndimionete gwitu na ndingimienda kuikoro nyumba ndiranywa ye hakinyite handu ucio wahikitie tugikohikire hagikinya handu ngitikira ngimwira atiriri ni no njohi ndaa kunywa tondu akiuga akienda guthi tondu kujanya kunywa na aratake ni ndikinyuaga kimwira atiriri katiri ndagwitikiria mirehe nyumba eno stock kwa fridge pombe unyuage kinya ngimwitikiria no njohi gutiri handu ithondekaga ni nyonete mathara ndimionete gwitu ndingimienda. Mimi I want a man
ndukajira wi muhono kujira I am God fearing na wacha actions zako zinioneshe Ni ndirenda mundu nyuaga bangi mundu nyuaga thigara mundu nyuaga njohi sitaki tareke ngurie Jerry yes it is a very blunt question yes no nginya uhike gikeno giaku pegged no na gukanagia muthuri na ciana no ugikinya you're now 41 right yeah ugigakinya 50 utare muthuri god forbid utare but it happens yeah utare muthuri utare ciana ri ni kuga utumia waku uri waga utare complete tondu ri wage indo icio asa ayoda nduga atiriri ndakinyire handu ngi face reality uri hana ani go ndatigire ngaigera ngai atiriri you know the desires of my heart if it's meant to happen it will happen and if it doesn't happen it's okay and that is why I've made peace with I've made peace with it right now Kenya nina concentrate nayo ni ndirahoya ngai nipate niweze kuhustle enough ngure kamugunda handu ako iyo land nikibai nijenge nyumba yenye after retirement kana igakorwo ngaka in a form of a bed sitter or whichever nitajenga as long as ni yangu nitakuwa nikifunga mlango hivi ninalala na kuna mtu atanifukuza menye niugo because retirement is just around the corner gathiku nidi kwenda gawa indo njoke gwitu ndiracoka ku niki so that is my main focus right now so if you develop we mwenyewe ye mwene de yake mwene that is what I'm focusing on jarie besa ni hustle wow however nta hustle jarie besa gore kamugunda handu jake nyumba iria ndiramenya tu ineza afford tina bena maisha makwa aiko muthuri ni yako ka before ama after ni sawa haria kagora nginyite tutendelea korwo musiana cigakwa na muthuri kana matigo kana sawa tondu if I keep on praying to God hindi cio tukiraga ngai ndenda muthuri na ciana I will end up getting frustrated I will end up in the wrong hands mundu as long as yuga the word di muhonoku ukamwitikira to nyurenda kuhika uta lose focus on the kind of man you want nderire ngai atiri ngai you know the desires of my heart I want a man that is sent by you until unioneshe sign ndo umenichagulia mimi sita move tena the rest of the relationships sikuwa na consult God enough don't naga red flags assume this time round I will not assume and until nione actions za mtu this is a God fearing man born again God fearing man ndio nitakubali kuolewa na mtu perfect wow I think uduoka new lessons new lessons na gwiciria ni uthomete lessons ciganona na kiuria kiu ndoria Jerry onawe ni ndikuragia Jerry wika nguragia mutumia wothe single you urate na to single by the way I've realized kwena mutumia married but single akoragwo gwake no ndari kihiko na ni undu wa that emptiness na kuigwa like you're not complete uratengerera any other relationship that comes on your way handu hakuhona wikiraga ngurara iguru ria ngurara anyway thank you muno Jerry ndathikiriria rugano rwaku ndauga wa okay nikio emarauga ngai ni ahingire but you know you've gone through all that but still uriona ndugu na ngai na no uramwihokera maisha maku na no uramuhoya I think for me that is what yani strike that despite maundu macio mothe you're still saying nijiraga ngai nihoyaga ngai you know because there's someone who lost their faith ni tondu keiko ni giathirire kana ndagire ciana kana they lost their faith sometimes kwere mwariri kwere mwa ndikuga ati kwere mboite igwa day down kwere mwa jigwaga day down ona rege ukagora sile liko down mikeje ufanya nigo magathi floor kwa floor flat garira maithori mothe makauma because the only closest friend I have a best friend my mom peke yake iria ndirenda ku vent ni mami huragira thimu kamwira ABCD na but to an extent kwi maundu nyona mani maritu mundu ndikumwira to the term stress when it comes to friend ni ndekirire boundary tondu kwi murato kuona ukona ki haria muthiite ukona mundu yani utabujua a true friend nona another thing ni Bible hindo ndireigwa ndi down uguo ri kwire mwe kinya jiguaga ndirenda kinya ona iko ni Sunday ndiguthikanitha nitaka kwa nyumba
Unaona? Ngaikara nyumba ngekirira oguo ndĩ wiki. Tondu ata home ciendangi rimwe ndithiaga nyundu oguo ndirakora relationship ikoragwo ihana ona mwaka ni uguthira tondu we don't have a relationship with my dad. Ti mundu ingihurira ndimwire I'm going through this. Tondu akinya maundu maritu anjiraga. Rimwe kinya when I look back nionaga kama zile vitu ananiambianga upon my life ndo zinafanyanga nipitie vitu nimepitia. So we've never had a good relationship. Ona ngihurira thimu rimwe once in a blue moon inakuanga a very awkward moment tukakidanira. Hakuna kitu ya kuambiana. Igethi mucie njuragia thaa cia kuinuka cire kinya thaa cigana nyinuke. Tondi no ndu wako mwira na ndari no ndu wako njira. I have never experienced love ya baba. Joy kuhurwo ni uo ni wo joy. Tondu atuire atuhurite kuma turi anini. As much as sasa tumekuwa kubwa ruda gituhura ya mwire ni irumi. Ona. So I go to the Bible. Isaiah 41:10 ejiraga atiriri. Do not be afraid for I am with you. Ngai ugo ni gwajirite. Koguo ri riu agikwa Ngai kinya Bible ni aranjariria ri. Romans 8:28 ejiraga atiriri. Ati Ngai maundu maria mothe ekaga for the good of those who love him. Also etagwo atia Isaiah etagwo atia kuri basi igi ejiraga ati Ngai no akaeka ati ni akarestore everything yenye nishaipoteza. Those are the verses zenye zinanikipingi zinafanyanga ni move. So ni sawa tujuga no sawa tondu Ngai ni waugite na Ngai ti mundu ati nyugaga ake yugukwo hindi yake no igakinya no akahingia. Isaiah 60:22 Ngai ugaga atiriri in his own time he will make things beautiful. Okiroko nderirikanagia those verses. That is what keeps me moving. Ngai no agoka hindi yake yakinya ihinda ritari ryakinya. Athuri ni magoka muthuri yagoka kendie kuga athuri. Let me be specific. Ciana ni cigoka hindi ya Ngai yakinya na magikanaga guka ri bado no koguo ni ucio ni go mfango wake ritwa riake rogocwo. Yes, going back to ile swali umeniuliza lazima uolewe. Ndirigite kuhurira mami thimu ngimura mam hau nginyite ri ndirathi hindi ndakinya miaka 41. I have decided by the time inafika miaka 42 you know what I will do? If I will not have gotten married by then, I will go to a children's home, nitafute mtoto ni adapt ni mle, because there is a child out there mwenye anataka mapenzi. Pia mimi ninataka kupendwa ile genuine. Exactly. Nataka kupendwa ule mtoto mwenye atakuwa iniita mama na ananipenda ya ukweli. Nitamlea. Maybe God ray kiriae Psalms 127 yugete atiriri the fruit of the womb is your it's nini the fruit of the womb ni reward kuma kuri Ngai sindio. Womb ri ndi nayo wewe nayo. Mwana ucio umete womb ni sindio. Kama yenye mimi niko nayo. Maybe yangu ilikuanga suppose mimi nile mmoja ametoka kwa hiyo womb yao mwingine. No ni ndoraga ki hati yangu nikikinyira ngie wakwa. Maybe isiyo plan ya God. Maybe nitolewa place kuna watoto. Ikuwe God ndo alikuwa ameplan ile. Hadakinya haude ni goda desetire free. You can let God's will be done upon my life. True. Yes. Wow. Haya. Mundu gwitwo Jerry na ngwirire tiwe tirio ritwa riake egukite haha kwariria we mutumia single. Urarira especially you single wanahika kihiko giaku gigathira kwanza kihiko kia uthiete nginyagia kanitha-ini ugathira you've gone through na tikuga ndirauga ati uri utathiete kanitha-ini magitigana na muthuri we ati the pain is lesser. No, but I'm just saying akwaragiria we a single mom wanahika you went through divorce na wakiama ni atwiraga divorce ni ta gukwirwo. It's loss is loss ni ta gukwirwo. Akalusi ciana igiri na thaici ndari age ciana ingi na ndari ahika ringi. She was here to talk to you ukwira you're not alone na ndwagirirwo ni gutura mugekaini uriraga ukira weri farife rukungu and go on with your life. Na reke ngwire mwiroreri na Jerry ngwire it doesn't make you a lesser woman. Na giki ni githomo atumia mekwenda mero maita maigi. It doesn't make you a lesser woman to nduri muhiku na nduri na ciana. Oguo wauga you don't just become a mother na gwiciarira no utwike nyina wa mundu na kwa doctor. Oguo wauga those children magwitaga your aunt. Yeah. You also they are also your children. So ndutwikaga mutumia ko ndire no ndu munene gukirite naguo Jerry atonde muhiku na ndina ciana. I am not a more better woman
ati tondu ndina ciana kana ndi muhiku kwi mundu ciarite ciana agacite bara kwi ungi uraririo ni ciana icio ciarite kwi ungi urarira tondu na ciana so it doesn't make you a lesser woman tondu nduri muhiku na nduri na ciana I think what matters ni kuji-invest hari we mwenyewe. That is what makes you a woman. Tondu muthi uyu ngikirwara depression ni eguthinikanie ukueri. We've lost you for what? True. Kuna point ingine nataka kusema. Kuna also, that's why nakwambia about friends. Friends no wanaweza kutupanisha. Kwe murata ungikwira kindu wikare witeka mucemanio wone maybe akona point. But agikuwa no witigirite Ngai ri unaweza avoid kitu anakwambia. Yeti ni mwejiritwo ni mundu atiriri a friend. Ikatiriri. Nona miaka yo kinyitie caria mundu ciare nake. Wike atia? Urere. Miaka ira ndina yo thaa ici ri. As much as sikatai kuna watu wanafikirianga ile miaka niko nao nafikirianga mimi ni mdogo sana. Kinya ndo mari 15 years than me wanani approaching. But reality ni mundu rigi korwo nake thaa ici ri noga muthuri wene thaa ici. Kwa riama. Nieri wa mbere ri mi doctor ya gwirire me cannot be a homewrecker. Tingotire ngioya muthuri wene tondu ndanekira kiratu kungaigwa uria mundu igwaga muthuri wakwa kihanya na kunja. Maithori macio ndaririre ri ndingenda mundu ngiarire. Sindio? Second of all, tuga ni ndetikira wabu andu majira by the way ni ma ugo rajira mai ni ma ndathi ni ndagia ndeyo. Whether with somebody's husband or a single guy. No gethangie mwana ndere, sindio? Thaisi ire tuseme for example ile job ninafanya barely ni kama hand to mouth, sindio? Ndasiera mwana ucio ndamurehe nyumba. Twambie guthinika, sindio? Kuna diapers, kuna maziwa ya mtoto, kuna nini na nini na nini. Do you know our friends when walikuambia walikuadvise upate mtoto, gutire mundu wako akwire atiriri, turakigegire nda riu mwana ri ni ndeyandikira iria kinya riria gatiga kunywa ke iria nini ndikaga atia ndirihaga ria nani. Utiri wako akwire atiri diapers ya mwana nini gwika atia ndiguraga kinya riria mwana ageka atia akatiga kwikuhwo diaper. Utiri mundu akwira atiri ingira cukuru ri ndikaguthomithiria siniwe ubebane nayo si mzigo, it's a blessing, sindio? Sindio? Nona ndu mundu athia akagwikia riko githemba kiu nawe ugitikira tundu wa pressure ni undu wa pressure ni ndirugire ni pressure ya mundu uria society ira expect Mr. Lively society inataka. That is the word ndugaikare uria society irenda nima ucoke uherithagie mwana hau tuhu ania mimuherithirie ungekwa ni maid ri utire hindi taru nyumire ndoka guku, sindio? Na nyumaga ngathie wira no nginya mwandikire maid thaa ici gutire maid wa less than like making baby at least 7k uruta kukinya cia kuriha maid akuna nona ani wathire tondu ni nderirwo ni ngania ni friend yako ya wikirie riko. Yes, ya wikirie riko mundu nyeikare nye jeteketie riri wikara maisha maria me maku ikara maria me maku. Perfect. Bas na nikio ndauga na ndirauga uguo ni undu wa society mundu ndatwikaga mutumia. Yes, to ni uciarire na wagia na wina muthuri ni tutige guthinikania na kuingirira mutumia uria utari na ciana, especially mutumia utari na ciana tondu by the way tithu twiheaga ciana ni Ngai utuheaga kau uciarite urakona hau uguo noguo Njeri akuite gake kenda no Ngai akiona kau ni ukoya mbere ona mbere ya macemanitie na nyina we akire kagaku gakure gutiga kuona mutumia uria utagite mwana ta we mwega muno kumukira. No, don't. Ndukana muthekerere na ndukana mucambie na mutikana ikare thi mwambie kumwaririra arutire mahu ari muiritu wariho niwe wamurutaga nigetha warie ndeto ta icio ono ucio winake ucio waku angigikua muthenya umwe utigwo tari utigwo tari ucio urathekagirira mukwe kimoja sasa. So tutige kureka mutumia aikare uria society irenda ikara maisha maku. Njeri, you have your goals akoni gwaka. That should be your goal. Akoro kwenda ko adopt. That should be your goal. Ndukaheo pressure ni mundu. Tondu maisha ni maku. Waheo pressure wiki atia. We urage. No. Waheo pressure uthire kwa mundu rume wikare hau uregere geti ni uge ndirauma guku nginya uhikie. You see, it doesn't make sense. So thank you so much, Njeri. Ni ngukuhoera mawega. Ngai akurihe kiria giothe wanate.
akirihia arihie mĩaka ĩrĩa yothe yorire yarirwo nĩ ngigĩ arihie mĩaka na nĩ njũĩ nĩ ũkũnjĩrĩte no wende kũheana email. Email no heane in case kwĩ mũndũ ũngĩenda kũ reach out for one reason or the other. No heane. Na nĩ mwakĩigua athuri mwĩna atumia here is X. Ndũngĩonerwo kamweke. Ndũngĩonerwo kamweke bara gũkũ ũguo ndũkagerio gũtũma message. Anyway, thank you so much. Tũhe email yaku. God's own chosen 2024 at gmail.com. Okay. Sawa, nĩtũkwandĩkĩra hau screen-inĩ nĩgetha ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na Njeri. Mwĩroreri namba kana email ya Njeri nĩtwakũhe ũngĩenda kwaranĩria nake. Maybe wĩ mũtumia, you've just lost your marriage, or nĩ mwana ũluzĩte kana nĩwenda kwaranĩria nake, kana wĩ mũndũrũme, you would want to try it out with her, twakũhe email waranĩrie nake. Njĩtagwo Monica Kagoni, na ĩno nĩ metha ya Kagoni.